Rizi Wanyoike Preparatory and Senior School. Muthaki umwe wa Gudi Mike Tyson oigire atiri, you can't give kids a fighting chance if you don't give them a fighting mind. At Rizi Preparatory, we instill a sense of responsibility by ensuring murutuo ne participate in age-appropriate activities and develop confidence. Arutani aitu are sharp to identify a child's talent and abilities and align them to a career. Mushiali, you have a chance to enroll your child go Kolizi Wanyoike Preparatory School. January admissions na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 ona kuma grade 1 ginyagia grade 9. Tucerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College kana utuhurire thimo 0113228064. Lizi Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Sambaza furaha na Safaricom Christmas ino. Safaricom ni marenda kurehe gikeno kuri customers ihinda-ini riri turakuhiriria mambura ma thigũkũ. Mena offers cia thimo, credit, airtime ona bundles. Ohoro makiria ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Riu wina ciringi 450 o muthenya no ukorwo wina broti yaku gwikinya December 2025. Broti ici urenderio ni Maskani Shelters kuria Laikipia County Rumuruti Town. Dakika 6 tu kuma Rumuruti Town barabara-ini ya Rumuruti guthie Maralal kurigania na thukuru wa secondary na mita 800 kuma Ramini. Urabatara kuriha deposit ya 50,000 wambiririe thabarĩ yaku ya kugia broti. Wona wariha deposit ukonio mugunda na kumania na hau no ciringi 450 o muthenya kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Wina cash no 200 tu. Mohoro makiria ranaria na Maskani Shelters kuhitukira 0797 Ni undu ucio tiga gwitigira nigukorwo ndi hamwe nawe, tiga kumaka nigukorwo nie Ngai waku nindikuongagirira hinya na ngutithagie na titheru nindirigutiragirira na guoko gwakwa kwa urio kwa uthingu niguo kwigwatira. Isaya 41 kamuhari ga 10 taskiza yaku hihinya *860 *375#. Ehi wena mwako kana we mwendia wa hardware ndina ndeto njega kuri we. K-Pipe and Fitting Center ni endia njorua material cia miako ta thimiti, miberethi ya mai, miberethi ya gutegeko nio waste pipes, pressure pipes, HDPE pipes na ingi mingi. Oho ni mari na ceramics, kitchen sinks, water heaters, matangi ma mai, mavati, electricals na indo ingi nyingi. Kumenya maingi megie K-Pipes and Fitting Center ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Right, thank you so much. Tuthiete wega tabarĩra nĩ ya gucanjamũka ithaa ya muthenya wa ũmũthĩ ithaa rĩrĩ nĩ tũkũnorokia watho nĩ wakiri aitũ na tũkũrehagĩrĩra wakiri mena ũigĩrĩrĩki na to wĩra wa watho wa ũrĩa maũndũ makia na bũrũri kana nĩ ũhoro wa ndigano kana nĩ ũhoro wa ũndũ wothe bata wothe mĩgũnda magai divorce limit ũndũ wothe ũrabatara watho nĩ nyendaga ũkoria no koria no kanorwo ke watho nĩ mawakiri aitũ ithaa rĩrĩ nĩ tũgũkorwo na wakiri Harrison Kenyanjui, wakiri Ndegwa Njirũ, wakiri Dr. Adrian Kamotho, nake wakiri Borwa Macua nĩ aheanire apologies ciake tondũ mũthenya ũmũthĩ ena cira igoti-inĩ mathaa maya na tũgagĩcokia ngatho. Koguo thutha kũrĩha biru ĩmwe igĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria gũkũ mĩtambo-inĩ ya kameme ka mũingĩ na mitambo-ini ya Kameme FM official fan page on Facebook tugagũcokeria ngatho gwa Kameme na nĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nigetho chef Gathemba the tea master. Naweza lipa bili moja tu. Lipa bili moja alafu nikupeka chai kadogo tu. Kadogo tu. Ai chai. Chai lazima tukunywe. Sisi hata kitu ya kuteremshila. Usijali utaenda kukulia mbele. Chai Neza ithano.
na ndagika 19 mathaa ukimenyithio ni NIPS Technical College. Goko NIPS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Muciari, ino noyo college iria ingekuhe value for your money. Intake ni ravie na mbere kothi ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. January intake ni ravie na mbere tosherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuena railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimone 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme kayukamwe. Kameme. Tegashirithia dogo ito ona muno makire. Naruno tomukire wega Nyahururu Town. Kameme. 99.4 FM. Mutabo kimenyithio ne Timiza. Uko ndani. Reke Christmas ino itweke ya mwanya hari we na endwa aku na ngombo cia nginyagia 150 kuma Timiza. Hihinya star 848 hash kana o download app ya Timiza umuthi. Uko ndani. Mawatho na mekana kuhuthika. Absa erugurwa CBK. Chego kone kwa Kameme kayo kamuingi ithaa riri nitugugutambura sisi atasalimia wewe ukinoroke watho tugacokia ngatho muno makiria Kenya na Korea na Kenya. God bless you so much. Mafanza itwa diaspora, naona mumejaja nyinyi wote, tunawatambua kabisa kabisa kabisa. Akina Simon Murashia wote, hata washira wa Sarvidire nitoroka kwe abiru irana ne makome tuguka wote. Very good. Maskan Shelters gukurita ngo kwa kuhede to makiria cigie Maskan Shelters aya marakwira no hote kwigwatira broti na shiringi 450 o muthenya tugikinya December 2025 ugakorwo wina broti ya kukuria Laikipia Rumuruti Town dakika ithatu tu kuma Rumuruti Town barabara ya Ramia Rumuruti guthie Maralal kurigania na thukuru wa Mathajo Primary School na Amani Secondary School. Wana warikia kuriha ukanegererio taito yaku hau uguo ngechallenge umuthi ugage ati o muthenya ni urutaga shiringi 450 ndungiaga gukorwo wina broti yaku igikinya December kana munyitane muri andu atano mukarutaga munyitane muri andu atano murute 5,000 arafu muthenya mukaiga shiringi 90 gwikinyia December 2025 mugakorwo na broti ugikorwo wina cash broti urenderio 200 hau na warikia ukanegerwo taito yaku. Naria na Maskani Shelter muthi no masherere haria Thika West Center Jomoko first floor room 107 kana hure na beno 0740 937 821 0740 937 821 kana 0797 914 179 0797 914 179 na Thursday no mena site visit na nimagakorwo na offer ugo no waranerie na muthenya wa muthi negetha Thursday magagutwara uko ni holiday. Yes, Thursday is on a holiday. No, Wednesday is the holiday. Ni Thursday? Yeah. Oh, ni 12 eh? Yeah, 12 ni magatwara andu site visit mugunda kuria Rumuruti. Uguo no hure na beno 0740 937 821 ubuku slot yaku ugatwarwo wiyonere mwaragiririe wi mugunda-ini. Iyo ni Maskani Shelters. Urafatara kuriha deposit ya 50 kumania na hau o muthenya ukariha shiringi 450 na ugeima utuita itua tene renda kindu focus mwaka ucio ugithira ni ugakorwo wina handu ungita haku. Aranĩria na Maskani Shelters umuthi na aba 0740 937 821. Okoro oreago nini muciari o riu mwana munini ararikirie thukuru ndugetekere aikara nyumba tondu ona rio aritietagirira muthamaki. Murehe Petans Kenya riri turi na leader kesho ya mtoto wako na Petans egwatire skills cia utereva na computer ahote kwirugamia muturire-ini. Tucerere Nairobi Capital House hakuhi na Ambassador Hotel, Kasarani, Kayole, Utawala, Zimmerman, Kahawa West, Santon, Mweki, Umoja, Tasia, South B, Dagureti,
kangemi na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705050504 na website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Kivu tukani na mwiritu ngari ni mareke twendane ma ahe namba yake gucuka ngari madakora ndina save ruikiruta namba yoku ndutume ndumiriri kuri 40858 eriri heka iritu kangigana ndienda gohoro wako igikaburo kwatia na riu ri riu mutumia wako wa nyumba ri ndienda kumwandikira ndumiriri njega ya wendo ingika atia nona maundu mau mothe uranjira Mahaba Express hau niho kihonia giaku kiri maundu mothe megie wendo ugikorwo he mundu wendete mukiuranwo angikorwo he mundu urenda kwandikira ndumiriri ya wendo ikana wina mistari Mahaba Express ha niho turathuthira wendo tuma ndumiriri wambiririe na kiugo kameme kuri 40858 na angikorwo ndumiriri yaku niyo njega muno nirithomagwo kameme-ini nawe ugakorwo ikindu muhuko wanjira namba ni 40858 nĩ thaa ithano na ndagĩka 25 mathaa ukimenyithio nĩ ngathĩti ya PD ngathĩti ya People Daily nĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kuri we uthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Kayo kamoringene kameme FM. Kameme. rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. So much thaa ithano na ndagika 27 wakire itu ni magukorwo magikinya ndagitari Adrian Kamotho niliona yeye huko kwa diaspora usiku wakililimbukalia aya na ule mwingine anaitwa Degwa Jiro na ule Thenita wa Naikuru na mbunge yangu huko nye Kipipiri. Niliwaona mahali usiku. Naona si tunapagia baka watu wa huko Nairobi ya juu kazi. Tunawatafutia. Tunawapatia vitu refined. Wanapochi. Kwa huyo mtoto wa Nyabura, abua ni mimi ninachukua hiyo tosho. Tunashoga. Tunachukua. Wakishika muraini. Tukiwaweka raini. Kwa hivyo huyo mtoto ya Nyabura huyo wa huko Nairobi ya juu, nasikia ofisi yao iko Nairobi ya juu, si iko yetu iko hapa kwa Muto, kwa hii street mzee kabisa Nairobi ya Wahende. Huyo mtoto wa Nyabura abiwe na lazima anaeka kitu ile ya mama. Pia mimi ni single mother kama yeye ni mtoto ya single mother. Kwa hivyo kusema ukweli nilisikia wakisema wanaekaga muziki sana huko wasikize huku. Kumbe ni ukweli. Ni adwega. Industry no ito etagwo the fourth estate. Yes. Tutiri horo ucio te wa karakara. Aca. Ani jikara gogo ngamwira ndugituike ni atia guku utikaire wega.
eni na rimwe gagikara uguo tugagithio kuo tugabanga wira tugakiona uria kuraikara tugaikia ritho ko ni turaikirie ritho tukona hara turi okuria Saruvindo na korwo tutiraigua ni turonaga tunwe turi tuharũrũkanĩtio na tuo na comments ni wira urabangwo koguo ndirakĩhoka nĩ magĩtigirie kaũndũ gũkũ Ngatu magĩũke tũbange wĩra wa kũnorwo kĩwatho no mbere ĩyo atĩ ngwatanĩro ya Gema Culture Association no marathiĩ na mbere na gwĩtana andũ aitũ mamũrĩkĩire mũno andũ aitũ amwe na Waikamba thĩinĩ wa Gema nĩ maraingĩrire maratuĩka Gĩkũyũ, Embu, Meru, Kamba twĩragĩtuĩka Gema nawe wĩna itemi inene kũnyita matanya ma Gema Culture Association na harĩ bata wĩyandĩkithie ta mũmemba turi hamwe nĩ tũkũhota kũhingia maingĩ na tũbange mĩbango ya maũndũ maitũ twĩna rugari kwĩyandĩkithia ta mũmemba wa Gema Culture Association hihinya *48*7 *483*7777# ota ũkenera matunda ta mũmemba kana ta memba arĩa angĩ kwĩyandĩkithia no ciringi 100 tu hihinya *483*777# wĩyandĩkithia ũtuĩke mũmemba wa Gema no 100 kũruta na ndaigua kwĩna mawega maingĩ mũno marĩa ũrĩgĩkenagĩra wĩ ta mũmemba wa Gema na nĩ tũrĩngirire Gema tuko sisi wote ona mwikalie ndani wa Gema ndani mwikalie ndani Monica wa Wambua Ngathĩti ya People Daily nĩĩrĩkĩtie ũkũrũĩrĩra mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily News that moves with you. Batareke nguire ndirarĩ kwa wa magi maena gĩtĩ kĩho kĩracomoka no kĩu gĩtagwo Rikiraina Gathemba. atĩ Rikiraina yes nĩkĩo thikũ ici rĩndwo mĩcemanio ithiagwo gwake mĩcemanio gwake hingo ciothe ona ngwatanĩro ĩratũra gwake atia kaĩ magũraga kũ itĩ ici ciumaga gwa kambuni ĩtagwo Modern Furniture Pacific. Aya nĩo athondeki a itĩ ngũthi na itanda Kenya yothe handũ ya rũma. Nĩ orani nĩ ngwenda makoragwo kũ nakũ? Makoragwo kũrĩa Nyĩrĩ, Nairobi na Naikuru no nĩ maderivaga Kenya yothe handũ ya rũma. Na rĩu ingĩenda kwaranĩria nao nĩgetha mbuke rĩ ingĩmaruta kũ? Namba cio cia thimũ nĩ 0716335555. Wauga metagwo Modern Furniture Pacific. Ĩni nĩkuo thiĩte nĩ thaa 5 na ndagĩka 32 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom. Mambura maya ma Christmas sambaza furaha kũrĩ family na arata aku na njĩra ya kũma surprise na thimũ njerũ ya Neon Smarta kuma nduka o yothe ya Safaricom. Na rĩu wĩna kuma ciringi 20 rĩu no ũkenere bundles na ndagĩka cia kwaranĩria na family yaku. Hũra *544#. Sambaza furaha na Safaricom. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa kameme kamũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes na nĩngetwo the T Master. Ĩno tũtinacokeria Shirwa GP ngatho nĩ ũndũ wa Friday. Shirwa GP. Tony Young, thank you. Waithaka wa Jenny, thank you. Nĩ ũndũ wa kũrĩa Gĩthũngũri. Nĩ matũnyitire na njĩra nene mũno. Na ndĩramakire kũigua Shirwa GP matirĩ macemania na Kariko Master. For the first time. Macemanirie mũthenya ũcio. No kũrikia ritho. No rĩu ũrĩa Shirwa GP nĩ ũreroragĩra nyĩmbo cia Waithaka. Na Waithaka ndoragĩra nyĩmbo cia GP. Cia Shirwa GP. No nĩ monanaga maruga-inĩ. No matirĩ maranĩria. Aikia ritho. Akamũrora ũguo. Nĩ he ũndũ Shirwa GP kagia kagũrũ. Na mani kũgũrũ. Ikaw taramanya njĩtagwo wa Kĩrumba. Kuonete torona ta mũraruta wĩra na Adrian. Aca. Kana Quinta. Ũmethwa kũgũrũ. Kũgũrũ. Nĩ wabanga wĩra. Na niĩ ndonire tareke ngũhe gacai gaka onokorwo gatiko kauma ngũhe. Rĩu niĩ ndonire Waithaka wa Jane maikara na Shirwa GP gĩtĩ kĩmwe for the first time. Maitho ma Shirwa GP. Ũthũkia meci. Matiumaga thani-inĩ ya irio. Gũthondeka mĩciĩ.
They met for the first time and she was very excited. I tell you. Mahoro bisa imwe. Na alifanya kazi mzuri huko Githunguri. Very nice job. Haya, leta chai, wakili wangu wamefika. Na hiya nyaga chai. Bururi wa Kenya. Stacey nyita. Athondeke kaundu ke thomde. Bururi wa Kenya na Tanzania kwina abu. Niki? Utirake na ndasi rafangitwo nene muno. Na Diamond Platinum. Haya. Ari a perform right alongside Muinwa. Akaiwe maundu maingi. Icio cinyitagira kundeto. Okuria twi nawe tukiria rwipo ni ndigikaraga uguo mtandao-ini. Tukiria rwipo. Nie ngietha ciuria cia wakiri. Nawe wira-ini yake. Na ni kurora. Mona ikare raini yake. Mona ikare raini yake. Yes. Riu Muini ugitwa Diamond Platinum ri. Ni arokite guku kuina. Na marainaga alongside Willy Paul kana Willy Pose. Ona ile akina Rayvanny. Daure Diamond arari aigire mbere ya Willy Pose kuringana na schedule. No ugatagata-ini ri Willy Pose aretwo ni manager ongererwo aigire mbere yao ya Diamond. Hau nake bouncer maraba marageithia Willy Pose. Video oneka makimugeithia. Na ruona hali abia kurira. Hono ha turakaria. Kindu kirehirwo ni karangu ni Chaiban man. Ero ni acokereirie mutambo-ini wake wa Facebook. Nyonire ni ucokire. Karangu Muraya. Welcome back to life. Congratulations, brother. Next time don't misbehave. You fought a good fight. You fought a good fight, my brother. Now you are back. Na hakuna kulia tena. Hakuna kulia tena. Hakuna. Leo Willy Pose ri. Yes. Ni ararehirwo githina, na aragirwo ni bouncer kuingira. Finally ni ararekirwo aine. Na kende ya Diamond ararakara. Auga de koina. But do you think so? Yani Diamond ararakarire tondu ari atire Willy Pose ri ageina atia mbere yake. I don't think so. I don't think so, but wambere ri kukurari rwiburi ni marambite makakanjithia show ya Etana. Ndonia ni akaja. The reggae girl. Yes. From Jamaica. Yes. Okegui. Na namoga ko waigire. Okegui. Na muthenya wakio. Ati Okegui na muthenya wakio. Maraka era mutumia ore ongi. Na ngeka yara mahekiaga. Ni Moria the Don. Na Karuya Junior. Karma. Yeah. Is that one? PITC. Honorary. Tobe toje hau. Stacey ugicuthagia mawakiri. Shiro Huru Market ni gukinya matakinyite ere andu athomu ningi tutingikimera ati mukinyage hagatha cigana. We go at their pass. Ona mamba kugera office-ini ciao gukorora. Na magoti. Kuria guikaire. Na wire Devi Moka mare straight on. Wamefika. At the peace. Waambie wakifika wote wakuja wamekuja. Lakini wanaweza kuja tusalimianange after 2 minutes. They should come in 2 minutes. Ere ure manaka njira mutumia uriku. Etana. Nake Ngai aramahenge kiagago. Tota ndocio bypass. Ogako athokie bypass. Ngai agacukithia kiagago yake. Number 2, I blame the organizer. On top of kuenda ugagikanjithia show Yeneri. Ona ucio mutumia no arokite gwetha nyeni. Onake no gwethera ciana. Ona kera ngangira ciana. Marari hanema. Yuge gutingikorwo na magongono mere ni gukorwo na inegene ringi muno. Na nema riu mbeca icio ni makura nginya next year. Icio ne bia nyingi cia ukanja event. Ni njega. Cigwaka muno bara. Ni kira maria maturigiceirie. Marage kiagago. He kindu gitagwo acio metagwo organizers. Event. Na ni Willy Paul ni murata wako muno. I've seen him grow. Yes. Tui kuria miena ya Thika na kuria kungi. Na waigate program irathomaga atia? Irathomaga Diamond yaigire, Willy Pose afuate. From what I gather, very credible. Obado. Hata moja. Muthi ni mamafia. Mamafia magukinya tha iria marenda. Tristi burwa macwa no muthuri tena maundu maingi kinya tene. No kinya tene. Adrian takoni ngomba. Kane tiru na konya yaus. Oge na ke ni mena masti. Nyoro. Gino ni tengera na yena. Ndio ni mago kare ke twabe twari cia aini. Haya kuringana nawe. Program. Iraugaga
he murata wakwa we boutique ora kire boutique ha muthaiga no meini na nä njå nä akåingå next year atå hewä ra kå gathä nä tå kagweta hä ndä ä Wilipothe nä arä kuo mena jambo mena Mohawa gå kå Nairobi County 1 2 3 among arä a mahostä te må ndå å cio wä tagwo Diamond na akä heo program araingä ra tha ici abati kå ingä ra gå tuä ka atä rä rä acio mabangä te irugarä nä mona andå aya matiranyua wega no yo ingä rarä aya nä makå inå ka arä kia nä mekumania nake kegwatå re kegwe må cene jatå rä ra wega nä no ndä agä ra kamå cene gå kå thä makä ona rä å rä ingä rarä na Terence na Chebi matirä maranyua wega rä na nä tå moire kä hingo na tå tirä tå raciganicia kä hingo tondå nä tå kå hakä te nema nä getha makanjä tana rä makä ona å yå ingä ra kå ringana na thä icio tå kå må hete na nä guo acainete acainete nginya ithaa rä rä agirwo nä kå ingä ra andå nä magå kå inå ka nä mekumania nake mae kå nyua nä magå thiä gå teithia Taruvidi na Banex Door na Banos ä to mekorwo marä a rwä mbo gå kå ru mathi magathikä rä rie Rwage Junior akinyire on time that 1 hour before his show å rä a marä kanä ire na akwä two nä må rata wakwa wä tagwo Lukaku Lukaku rä mwe nä tåheaga ngari ta ä rä a ndakå kuä te na å kå ingä ra kå rä a thank you very much Lukaku rä arata akwa nä maramenya Lukaku no rä u nä rä two rä a stage no amå kuä te makinyire right on time 1 hour before the show time aya makiona ä andå aya matiranyua wega mainire må no no makå inä irwo nä rä bani mareka anjugu ha nä tå gå thiä hathara tå kå hä a tå kå hä a twaheana ma mbere na tondå ona gå tigå kä twega tondå amwe nä makå rä hä te etana rä na twakwanja ona andå matinamenya rä nwanyita ciothe ciarä ngongå ä mwe nja må hå ri ä ngwe mwana o hau nä kaä ria nä hakuhanä rä irie nemo ya kanjothe 11 ya må tumia å yå å guo na matiå ä no mathire ngai wa må tumia na githä ndangä ngä ra kå u amahe gå tenderethia andå aya matinyuä te na tondå gå tigå kä twega tondå amwe nä makå rä hä terege rä makamundie nyamå kå rä a rä rä u å yå ina rä kakara nä gå thira å rä a nake nä acainä te mathaa marä agirwo nä kå ina tondå nake pilot wake nä aramwä ra no nginya tå coke Tanzania tuoe ndege tå thiä Paris ira na show må inä å cio ndä rigwo ararä tå milioni 13 gå Kenya na Paris 30 million atia 13 million Kenyan shilling 13 million yo nä yo cost yake na kuria Paris athi kuheo thate kameme ha murehete atacikite muno mamurehete inyanya kameme anga kembia kameme ithu kaga kuriha no igwa riu makiona riu uyu aina ri nige mekuhia we wanjira program no rari wine mbere ni Diamond arafu Willy Paul ini tondu na mibango ingi o nigetha arikie we athie nigetha athie o ndege athie Paris na nä araigä na nä uga no rä u organizers nene irabu na andå aya mabangaga events one nä makuaga aini å ru må no ona tigana na acio Tanzania ona tigana na Willy Paul tondå no agå kä hona na he did a very good job he actually top did the top show it was top niliona ilikuwa poa aini warwo nä å rathingä ra å njei ndahå thä ra kå u kwa kä erå tondå ndarä maå ndå maingä rä thaa thita rä ä kä are kå ingä re thaa thita thaa iria må rä kanä irie ngäti wa må rä ha mahu wacoka å igatä andå mambe manyuanyue atä ambe akomakome ngari-inä atä å rehage må ini thaa kenda cia å tuku tä ingä rage thaa kenda kwä enda nginya hä ndä ona å rerainä na gå tirä å ndå maracika Diamond abati gå korwo example ya aini na MCs na ambassadors na må ndå å thä å rathi handå werwo kamoko araingä ra thainya ta kå rä a Salvid nä thainya araingä rire thainya na ndagä kemwe kaba microphone ithå kage tiga kå må iga hau atä andå wambe å rotange mbia na å coke ndå ra balance atä andå nginya no mambe manyue njohi ndå ra balance ra må ini å kanyamå aini aya itå macoka matuä ka nä mena stress må kauga atä no happy marä aga tä maheirwo mbeca makiananga magatunywo makahå thä rwo tä nä ambe akomange ngari-inä tuoyoe tuthi na mbere na kuna andu manyue njohi andu maikare thĩ manyue njohi kambe gacike tondu aina mandu megukirania nake othe maina no hindi andu maraina matikinyuaga
Andu moka stage matinyuaga riu onake Willy Paul ri ni ahuruke amenye gutire andu maracindana aini ne matigire gucindana etire tofauti aine ciake tona matangikihanana aco no matingihianana matikahanana mundu ni ikare na favor yake Diamond na yake tware Burna Boy etana mundu ni ikare karaini gake raini yake mundu gutire Diamond no age gwitigira muno Willy na gutire direcire gwe kundu kuracindana but the truth of the matter is that yes wamwira ni thainya ri ni thainya ndureke ingire thainya aomboke athi maundu make uria murikane to ni ebangite heni ni ebangite to thainya mathamana eni ona ndaigua araugire ndati ona ngari yake rakioneka akeingira on time yes nginya agithie Paris on time lakini bamenyire twakaja etana andu ni makuganite tina yora kaja shinka arekereria Diamond yaine thaici ona wakire ogi kire biashara ni biashara marahura maetanire kamucemanio kana ihenya were wake we manager wona wareka uyu aingire Diamond twahara reke Willy Paul aingire atere mathi aria ngari ni te makamwira atiriri Rukaku ni ararekondi tu audio to video ega mamutwara igoti-ini ena evidence arabwagire arathi Sankara aroya mirigo arombuka ati budangu kaka watu wakunywa kidogo bado haijashika usitoke tutakutafutia mimi niko na programu naenda tutakutafutia ndege ya mrengo tekamoko atutura zamido koma tatari na wirongero ucio kana ona gukanda mathiaira humaita meri utuku arakimenya ngoina hana athi haha ni ngoina Sarvid yes joke nyine ka West joke the support na itekei they have a program wacoka kumwira kome hau niki ati nigetha we wendie yacio angi aguthiagira iruga ndungi yake mwirite mathaa mari akono na atote kwendi ona ndaguthi kundu kungiri arakire guthi kuhuruka yes akiri mundu na mutugo ucio kwanza we Kenya makoro mahuthitie artist ta mahu kwaga kumatambura mu aya andu mabangaga events reke tobe tuchachishe ndugikage uguo basi we mwene kirabu okore nda waithaka na acoka chachisha akoma ngari-ini wamuriha arikia ukaorie thimu kamuria next week Wednesday ona ingi mari hariri following day meka mathabu na othe muigane twahia tiga Mwangi wa Paris ati nto gakori haru ucio tweka mathabu tiga Mwangi wa Paris na uria ati arihagirwo thita ndege ciothe abiorisi 13 ona ugibanga igongona kiriguo kwagiriire na kinye na ni tha ici ni ndi hau tha ici turekanire sawa akorwo gukire na ringi muhakanire mwaka njari kireke ndi muongere 30 minutes ni undu wa gugikinya na family kuria na kukiambata mama tulia hiyo etana imeharibu sasa imeharibu game sana tupe kama dakika 40 hivi alafu utaja na Kiambu Road ri ni turi walk about walk about arahedagio guku ni turi Sarvid the new Sarvid ni turi Shark Palace Shark damiona hari uguo ni turi Kentwood walk about ri mena Samido Sarvid ri mena Waithaka Shark mena Tony Young Kentwood mena Jose gatutura nona riu ici ni thitima waya ici cia thitima ingihutania bururi ni wahora riu haha ni mugaragazano riu ni kurora ni ngirire ni ngire samini abetie ku walk about Waithaka ano wega at least we did na ndire andu agukiuga ni arahurwo tie ni mwana events nike gutiaga uguo ni arageririe hindire gutu na gutiaga uguo industry gutiaga uguo no na gegitige gukihura githuri ninge mwe agitige gwitito tora ati Diamond ararakarire ati tondu ni arina mbere o wenda ramenyaga ni arathi kundu kungi we arina gathi kuna to kutikire no ukimwona ina uru mutumia wakwa ni mukuhi anginyite hau hahogo birthday yake ya July ndirathie ndiramugurira karatu ndiroka ngenete ndirakihe wambo ikaratu araingira bedroom ndiramweterera
ndamweterera ndamuria Wambui kareke ndona roka atari mukenu aranjira karato gaka ni karahinya Ramuria Wambui kawekeraga kirato namba cigana nijo yandu aria akuhe mekeraga kirato namba 4 agikorwo we mukuhi wekeraga kirato namba 8 ni ukwenda mahoya kogo tiare kogoro kware kero no kirato kero giothe nekehinyaga mundu kirato Monday kirato Tuesday igitigo kuhihinya kirato Monday right kirato Tuesday Egio muno ni kirato ni tugwikira Adrian was Mwaki ndererwa mawakiritu maraumaga fire nikio macereirwe ri tondu wakiri Harrison yeguku kana meranire magome akori fresh riu ri tuna one of a team Shanjamuka yes member yes member of team Shanjamuka na nitukoretwo tumunyitirire muno na tugacokeria Ngai ngatho etagwo Mburu Kariuki na Mburu Kariuki ni akoretwo na cancer ya mahindi na nindirendire kumenya uhoro wa SHA NHIF ciothe you know uria irakiruta wira kana irateithia mundu e murwaru na nindirakena tondu na mwecimu amethuhe kaundu arugire ni agutithiriria eke no wega tuigue nigetha tutikono tari kuhura tuhuraga maundu you know it's a concern yes it's a concern tirende tungirugamaga hati tukanjiriria kosokoso na korokoro koguo muira wakiri agugeterera wakiri acio ange oguo akiuga tuigue mwanake uria gutwira orire Stacy kota na banga wira uko musetete ku Stacy ka dimasi tarora kaneho wale iratu ciao ciatarukire cigiteo nja cikiurerwo cikihane riua cikihana you natumira matura megaga bubu you oi ni oyo you nejo iratu nejo fundi wa iratu etagwo Jesus kirato Monday kirato Monday kirato Tuesday igetigo kuhihinya kirato Monday kirato right reke tugerie kumunyitia hello ndirigwa tadira munyitia Stacy hello Boro kaudu tutari tureka Mekata kuingia oh no hello haya tufage mwira wakiri agugiuka tukumunyitia ay mutumia wakwa ni mukuhe anginyite hau hahogo birthday yake ya July ndathie ndiramugurira karatu ndiroka ngenete ndirakihe Wambui karatu araingira bedroom ndiramweterera ndamuria Wambui kareke ndona roka atari mukenu aranjira karatu gaka ni karahinya ndamuria Wambui kawekeraga kiratu namba cigana nijo yandu aria akuhe mekeraga kiratu namba 4 agikorwo we mukuhi wekeraga kiratu namba 8 ni ukwenda mahoya kogo tiare kogoro kware kero no kirato kero giothe nekehinyaga mundu kirato Monday kirato Tuesday igitigo kuhihinya kirato Monday kirato Tuesday igitigo kuhihinya Nyuramenya ndungithie batogore kirato namba 8 agikorwo kirato namba 4 no korirwo wi muguru mundu aguraga kirato giake na kio wekira maita maingi kirato gigekate igakuigana kirato Monday kirato Tuesday igitigo kuhihinya uhiki oyo wanyu mwero right uhano iratu njeru thimu yo nirenda kurehe Esma Dogo no reke tukimuhurira neno ya baby top egoda tumihure na njira njega nigetha turagie ndeka cigana ona tumuigue wega Boro yes
How are you? I'm good. Ni mũrakinyire wega? Nĩ tũrakinyirio wega. Na Ngai nĩ akũmenyereire? Na Ngai nĩ amenyereire. Ndageria thimũ ĩno yakwa ndikĩũĩ kana nĩ gũgĩkũra. No ndũgakĩmake tondũ ona ĩno ĩkĩrĩ ho. Ho. Nĩ tũraragia ũhoro waku na tũraria na njĩra nene. Ndakorwo ndahutia ũhoro waku na ndacokeire team Canjamũka ngatho. Nĩ kaũndũ karĩa kanini tũgeragia o tũgakĩgeria. Nĩguo. Na ndera mũthikĩrĩria witũ nĩ ũkoretwo na cancer ya mahĩndĩ. Na nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ nĩ kemo. Nĩ ngoretwo ngĩthiĩ kemo. Na ĩyo ngĩtagwo rĩ radio rĩu ndĩrerirwo gĩkwo radio tondũ koguo nĩ kũragĩire na fracture rĩngĩ harĩa kwĩrĩga gwĩtwo surgery. About njĩre atĩrĩrĩ, wamenyekire rĩ wĩna cancer ya mahĩndĩ? Ndamenyekire last year 2023. Ngoretwo thabarĩ-inĩ ĩyo. Kuma no thĩna wanyanjirie 2023 mweri wa ĩtatũ. No rĩu yacokire na gĩkwo surgery mweri wa mũgwanja 2023. Na magĩka surgery hip joint matiambĩte kũmenya kana nĩ cancer. Wekĩire surgery kũ? KU. KU. No matiambĩte kũmenya tumor tondũ yarĩ giant tumor matiambĩre kũmenya kwamba gũtuĩria kana nĩ cancerous kana tumor kana harĩ na ũndũ ũngĩ rĩu mathire mateng'ereire gwĩka surgery. Rĩu thutha wa hĩndĩ mweri wa mũgwanja nĩguo ndekirwo surgery ĩyo. Ĩkĩmenyeka mweri wa 11 rĩu nĩguo ndacokire makiuga rĩrĩa marutire nyamũ iria marutire hau tumor-inĩ ĩyo rĩ. Ithiĩ ciĩkwo biopsy imenyeke kana harĩ ũndũ ũngĩ warĩ ho. Nĩguo yathire ĩgĩgĩtwarwo lab gũkĩoneka nĩ yarĩ cancerous. Cancer ĩtagwo multiple myeloma. Multiple myeloma. Multiple myeloma ĩkoragwo ya thakame no ya-affectaga mahĩndĩ. Rĩu kuma hau ũkĩanjĩrĩria the journey ya chemo. Nĩ ndambire ngĩthiĩ radiotherapy hĩndĩ ĩyo. Ngĩthiĩ thikũ 10 icio cigĩũka 100. Rĩu thutha ũcio nĩguo thutha wa thikũ icio gũthira nĩguo ndacokire rĩu ngĩanjĩrĩria kimo. Njĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo wĩna NHIF hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo ndĩna NHIF. Yarũgamagĩrĩra NHIF hĩndĩ ĩyo yandũgamĩrĩire 60 na ningĩ rĩha 40. Ici cia radio? Cia radio. No thutha ũcio rĩu hĩndĩ ĩyo ndekĩirwo Nairobi West. Ĩyo ndekĩirwo Nairobi West. Kemo? Kemo rĩu njĩkagĩrwo kũrĩa KU. NHIF hĩndĩ ĩrĩa ũrahũthagĩra NHIF nĩ ĩrakũrĩhagĩra? NHIF nĩ ĩrarĩhaga. No rĩu ũrĩa mekĩte rabu no nginya ũrĩhe cash nginya ũmũthĩ. Ona hĩndĩ ĩyo nĩ tũrarĩhaga cash. Okay. No rĩu radiotherapy ĩrekagwo NHIF nĩ ĩrarĩhaga. Nĩ ĩrarĩhagĩra mũndũ yothe gũtirĩ kĩndũ mũndũ ararĩhagĩra. Ĩno ya radio? Radiotherapy. Radiotherapy. Na chemotherapy? Chemotherapy NHIF tũratũpapaga kĩndũ kĩnini no rĩu thaa ici kĩrĩa hetwo ũndũ ĩno ĩrokire rĩu. Ĩretwo SHA? Ĩretwo SHA. Reke twambe tũnyite wega. NHIF nĩ ĩrakũrĩhagĩra radio? Radiotherapy nĩ ĩrarĩhaga yothe. Chemo ĩkarĩha yothe? Rĩu gũkũ ndĩrathiĩ. No rĩu kũrĩ itanamenya KU nĩ mekaga radio rĩ. Ndambire ngĩthiĩ private kũrĩa ĩrĩa ya Nairobi West. Ĩkarĩha 60 icio ingĩ kongerera? Ĩkarĩha. No rĩu wathiĩ thibitarĩ ya thirikari KU? Rĩu thaa icio ona ndĩ mũciĩ na ngoro batiĩ gũkorwo ngĩthiĩ radio. No rĩu ndĩraga mbeca icio ndĩrerirwo no nginya nyambe njigĩrĩre atĩ SHA ĩrũgamĩrĩre icio ingĩ. Reke twambe tũnyitane wega. Rĩrĩa ũrathiĩ private NHIF nĩ ĩrakũrĩhagĩra ũkongerera kĩndũ kĩnini? Kongerera kĩndũ kĩnini. Rĩrĩa wathire KU thibitarĩ ya thirikari radio yothe gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhaga nĩ NHIF ĩrakũrĩhagĩra? Ĩrarĩhaga yothe. Chemo ũkongerera kĩndũ kĩnini warĩhĩrwo nĩ NHIF? Rĩu thaa ici kwĩna SHA? Thaa ici kwĩna SHA. Nĩ ĩrarĩha radio? Radio ndĩrarĩha no kimo rĩ. Kimo rĩu ndirĩ kĩndũ ndĩrongerera kimo. No radio no nginya
ndigirire mbeca nigetha radio thiĩ na mbere. Haya, sha nĩ ĩrarĩha kemo? Sha nĩ ĩrarĩha kemo. Kemo ni what is expensive, radio or kemo? Kemo radio ni ina goro. Toru no nginya njoke mũhuko. No sorry. Haya, sha ĩrarĩha kemo? Sha nĩ ĩrarĩha radio. Ndĩrarĩha radio. NHF ĩrakũrĩhagĩra radio na ĩgakũrĩhĩra kemo ĩno ũkongerera kanyamũ kanini. Kemo ndĩrongagĩrĩra kanyamũ kanini. About ĩrakũrĩhagĩra 90% kemo kana 10% kana 60%. Taru ĩrandĩhagĩra ngiri 46. Ngongera tondũ yũkaga ngiri 50. Ũkongerera ngiri 4. Ngongerera ngiri 4. Ĩyo nĩ kemo. No video nditarĩte rabu tondũ rabu no nginya ũrĩhe cash. Haya, nayo radio gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha. Gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩha gwa NHF ĩrarũgamagĩrĩra yothe. Wait a minute, NHIF nĩrarũgamagĩrĩra radio. Ĩrarũgamagĩrĩra radio? Ĩtarĩ kĩndũ mũndũ agũcoka kũruta. Kemo rĩ? Ũkarĩhĩrwo 46,000 NHIF. Ũgatopa 4,000. Ũgatopa 4,000. Sha rĩ? Ndĩrakũrĩhĩra radio? Ĩrakũrĩhĩra kimo. Ĩrarĩha kemo. Koguo thaa ici koguo out of cost yaku akorwo up to 100%, NHF ĩrakũrĩhagĩra 96%. Sha ĩrakũrĩhĩra 50%. Na nĩyo ĩrarengwo mbeca nyingĩ. Wow. Atĩ rĩu ndũthiĩte thibitarĩ? Rĩu ndĩ mũciĩ nĩ tũkũ ndĩrahe irio haha. Wĩkũ? Ndĩ mũciĩ. Kũ? Ndĩia. Wĩ Ndĩia? Ũbatiĩ gũthiĩ radio? Batiĩ gũkorwo ngĩthiĩ radio. Radio nĩ mbeca cigana per session? Ndĩreretwo njigĩrĩre ngiri 12,500. Kũu nĩ KU? Kũu nĩ KU. Wow. Na ĩyo nĩyo ũrarĩhagĩrwo? Ĩrarĩhagwo free. Kemo? Ĩrarĩhaga yothe. Kemo? Nĩ ũrathi bado nginya kemo? Kemo thiaga every Friday. Every Friday? Na no nginya nyambe ndute 2680. 2680? Magakũrĩhĩra cigana? Every Friday. Ĩyo nĩ test itheri. Test ĩrĩhagĩrwo nĩ mũndũ wĩrĩhagĩra. Koguo in short tondũ rĩu we thaa ici wĩna condition ĩyo. Ũtanamba gwĩkĩrwo ndawa rĩ, no nginya wambe ũcekwo kana he thĩna wĩnaguo. Rĩu no nginya wambe ũgerere rabu. Rĩu tondũ tũtikũnyita ndeto icio ciothe mbũrũ ta njĩra atĩrĩrĩ. Nĩ ũhũthĩrĩte NHIF? Na wĩna SHA? Na ndĩna SHA. Nĩkĩ kĩrakũhinyĩrĩria? Nĩ NHIF ũngĩenda NHIF ĩthenge piũ ũtigĩrwo SHA kana wehererio SHA ũcokerio NHIF? Njokerio NHIF. Tondũ nona mbeca iria ndĩrerwo njigĩrĩre SHA rĩ, nĩ nyingĩ gũkĩra iria ndĩrekaga top up hĩndĩ ya NHIF. Na nĩ thibitarĩ ya thirikari? Na nĩ thibitarĩ ya thirikari. Cancer will one day die. Amen. Koguo rĩu we nĩ irio ũrahe ngũkũ? Rĩu nĩ tũgũkũ twakwa ndĩrahe irio haha. No mbere ĩyo ndũrĩ wakorwo wĩna nditi tondũ NHIF nĩ ĩragũteithagia? Nĩ ĩrandeithagia. Thengio nĩ gũka mũthenya wa ira ona wĩna mĩtĩ Ngai nĩ agũkũhonia na nĩ gũgũthiĩ wega. Amen. Tũrenda mawoni ta macio tondũ niĩ no njage gũkorwo ngĩnyita wega tondũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ kuo, no rĩu we tondũ we wĩho na nĩ ũkũigua wega. Na nĩ ũkũigua wega mũno. Nĩ ndaigua makaya maku. Koguo rĩu SHA ĩgũtũmĩte rĩu we ndũgakorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ? Ĩtũmĩte ndigakorwo ngĩthiĩ thibitarĩ tondũ ndakorwo itathiĩte itekĩtwo radio wiki ĩno Friday ndigekwo kĩmo. Waga gwĩkwo radio ndũgekwo kemo? Koguo ũrona ĩkũhinyĩrĩirie? Mũno. Kameme gaka nĩ gathikagĩrĩrio nĩ atongoria ciothe nginya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nginya mũtongoria witũ nĩ agũkorwo na andũ makĩmwĩra ndeto icio ona advisors ake ta Moses Kuria
na nĩ tondũ nĩ wa team Canjamũka nĩ njũĩ nĩ agũbuatĩra ũhoro ũcio ona nĩ arutĩte kanyamũ karĩa twekĩte atĩ last year ona early this year tarĩria thirikari ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũhoro wa SHA na NHIF wĩta mũndũ ũrarũa na mũrimũ wa cancer ya mahĩndĩ. Aria. Nĩ ngiuga NHIF nĩ ĩratũrutagĩra wĩra mwega gũkĩra SHA. Tondũ rĩu mathĩna marĩa tũragerera tukihũthĩra mũtambo wa SHA tutirageragĩra hĩndĩ ĩyo NHIF ĩrarĩ ho. Ũguo ingiuga kaba NHIF. Mangĩgĩthondeka SHA ĩno tondũ rĩu nĩ maramenya rĩu radio nĩ mũrarĩha? Ndiũĩ kana nĩ maramenya. Rĩu nĩkĩo rĩu namo makaa maitũ tondũ tũtiũĩ kana nĩ maramenya ũguo nĩguo kũrathiĩ. Atĩrĩrĩ Mbũrũ, waga gwĩkwo radio therapy Friday ndũgekwo chemo? Ndigekwo chemo tondũ ruo rũrũ rwĩ kũgũrũ rĩ nĩ ruo rũrenda kwamba gũbaitwo na ruo. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ Mbũrũ? Niĩ ndutaga wĩra wa mĩako ruo na ndingĩthi na nĩ brendi wina gwakwa. Ngoragwo ndĩ food wa interior. Na mũtumia na ciana? Na mũtumia na ciana. Mũtumia wakwa nake onire accident no ndaigua kwĩna wakiri nĩ gũthikagĩrĩria no atwa advice wĩra tocio mu 2012 na cira wakwa ũgĩteo. Abo tuhe namba yaku ya thimũ nĩ tũgũcoka tũgwĩte twambe tũrũgie ithaa na nĩ thengio mũno na nĩ ũkũigua wega? Nĩ ngũigua wega. 07 18 tukiona kana tũgũkiona cia radio mũthĩ warĩ ũkiumĩre ũthiĩ wĩkwo radio nĩgetha Friday ũkĩkwo chemo? Nĩguo. 0718 302 063 0718 nipini hiyo namba Stacy 0718 302 063 Shokera rĩngĩ 0718 302 063 Marĩtwa kũruta marĩkũ? Daniel Mbũrũ Kariuki. Daniel Mbũrũ Kariuki. All right. Thank you, my brother. Okay, karibu. Love you, bye. Yeah, okay. Tiodo igiongerera na dute. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka mwingi. Hatuna ugomvi wowote na kanisa. Kanisa pia iheshimu serikali. Hao wa Kenya wakisema mambo hapana iko sawa, hapana pigia hao makelele. Hao ndio wamekuajiri kazi. Makasiriko ni ya nini? Ikiwa mpaka watu wakubwa sana majaji wa Supreme Court wamesema Kenya hii haiwezi kuendelea kama hakuna ABC. Weka ABC kama hakuna kitu unaficha. Hii Linda Mama ilikuwa inasaidia wamama. Najua nasikia watu hapo social media wanaongea wanafanya nini? Wacha sisi tu fail. Lakini fuata ile kitu tunawaambia alafu tuanguke muje mtufuguze. Oma, weigerereku no shaba. Thirikari ĩkũrio eherie macira marĩa marĩ igoti-inĩ megiĩ kamĩtĩ ya ABC na borithi nĩ mekwamũkĩra mathomo megiĩ gwĩtiria moritũ ma kĩmeciria. Ũkĩrĩ mwega nĩ mohoro ma thaa thita kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Cira. Maabitha borithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekwamũkĩra mathomo ma motaro nĩguo kũrigĩrĩria ciĩko cia kwĩruta muoyo na kũũraga aruna ao makĩhũthĩra mĩcinga ya kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma mĩrimũ ya kĩmeciria ta ũrĩa mwandĩki witũ Macharia Mohamed aratarĩria. Affairs JLAC na bunge nĩ ciahĩtũkirie o mweri-inĩ wa mũgwanja watho thutha maabitha borithi gũkorwo magũmĩirwo nĩ mathĩna marĩa maumanaga na mĩrimũ ya meciria ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ na njũragano gatagatĩ-inĩ kao. Rĩu kanitha wa Seed of Hope Family Church International nĩ wambĩrĩirie tabarĩra ya gũtara maabitha acio gũkũ bũrũri-inĩ. Korwo no nyone kanya gaka kwaranĩria na thigari, me I would give a different approach na different hope in our police sector ya gũteithia andũ acio mareũraga. Borithi nĩ ciana citũ na nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũmenyererwo mũno. Prison warders, they are our children and they need to be guarded. Our church is there. If given an opportunity, we are going to do that. The whole Kenya sector ya guthomithia, counseling,
tuthomithie athigari how to become a responsible askari wa gutura akenerete kiria aheagwo na wa gutura akenerete service iria aheagwo. Mutongoria wa kanitha ucio muthikabu Ndagĩtarĩ John Baptist Mwangi uria ucerete ceceni-inĩ ya borithi ya Embu akiuga ikuũ cia borithi na njĩra ya kwĩruta muoyo nĩ ciongererekeire na gĩcunjĩ kĩnene. Ndonire athigari tatatu meuragite na moraganite mundu akoya mucinga karatha uria ungi. Number 1 because of stress, number 2 because of economical status. How I wish Ngai no ahingurire njira heo sector ya guthomithia counseling because I'm qualified and I can make it through this church tuthomithia athigari. Muthikabu ucio akiuria maabitha a borithi metikire gucenjia mithiĩre yao na kugacĩrithia utungata harĩ mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩngũririkana hĩndĩ ĩmwe nĩndanyitĩirwo Tanzania, manyitire na makĩnyita in a very cordial way tuandamane kwa kituo ya polisi, na ndakinya ndambire kuheo gakombe ga cai ngĩrwo we nĩ mũgeni wetu. In Kenya mũthigari akunyita gwakaigua ta ngoma ya kunyita Ngai nĩ ũndũ kwamba kunyitirwo ha thutha wa mbarario utengeretio ti kwenda kwao. Maybe it's because of stress or whatever. Ngiribotera kameme kau ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩnjĩtagwo Macharia Mohamed. Thirikari nĩ yoretio eherie macira marĩa handĩte igoti-inĩ megiĩ wamũrani wa makamishina kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kaguci augĩte mbunge oro ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩhoto na watho nĩciahĩtũkire watho wa kwamũrwo gwa kanjũ ya gũthũrima makamishina, naguo thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩkanĩtie na mũtaratara ũcio. Committee ya Justice and Legal Affairs JLAC na bunge nĩ ciahĩtũkirie o mweri-inĩ wa mũgwanja watho wa gũthondeka IEBC selection panel, na yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta wĩra na thikũ 90 koguo nĩ nginya October nĩgetha ĩrĩkie wĩra ũcio na gũthondekwo na kũheanwo commissioners. No tũramenya o thirikari yo nyene yacokire ĩkĩhũthĩra proxies ĩgĩcoka thutha witũ ĩgĩthiĩ ĩkĩrũgamia wĩra ũcio thĩinĩ wa igoti, na ũhoro ũcio ũgĩcoka ũgĩkirĩrwo na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa igoti-inĩ. Na nĩtũramenya rĩrĩa kũrarĩ na ũndũ ũngĩ ũrenda kũhanyũkio nĩ kũrahanyũkirio kũrĩa igoti-inĩ mũno na magoti maratua macira within days. Ona thaa ici nĩtũrera thirikari no nginyagia yeherie cira ũcio nĩgetha commission panel ĩthondekwo, na nĩgetha ona panel yathondekwo tũgĩe na commissioners. Kumana na kũritũha kwa ngarama ya mũtũrĩre ya Kenya, ingĩ nĩ mararemwo nĩ kũigithia mũthithũ thĩinĩ wa mabengi na mathothaitĩ ta hau kabere kũrĩa makoretwo makĩruta mĩthithũ yao ĩrĩa manaigithia hau kabere, ũndũ ũrĩa thothaitĩ kaunti-inĩ ya Kiambu irauga ũramaritũhĩra na njĩra nene, ta ũrĩa mwandĩki witũ Wanjikũ aratarĩria. Kũritũha kwa ngarama ya mũtũrĩre bũrũri-inĩ nĩkuo kũracũngĩrĩria Akenya aingĩ kũremwo nĩ kũigithia mũthithũ na magakorwo makĩruta mĩthithũ ĩrĩa manaigithia hau kabere. Naitwa Jessica Makoha. Economy may affect members in a way that hawawezi kujikimu kimaisha, so tunapata ya kwamba wengi wanaonelea wa withdraw hizo savings ambazo walikuwa wameweka ili waweze kujikimu kimaisha. Tunawahimiza, ingawa uchumi ni ngumu kwa kila mmoja, ni vizuri pia kuwekeza ya kesho. Nĩ kũringana na ũmwe wa arũgamĩrĩri thothaitĩ-inĩ ya Kenvasity, rĩu makĩhoya thirikari kũgathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũhũthĩria Akenya mũrigo wa mũtũrĩre. Kwa wale wako kwa businesses wanaweza unda policies ambazo ziko favorable kwa hao watu wafanyabiashara, haswa hilo jambo la tax linaathiri watu sana. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũheana thigũkũ ya tene kũrĩ makĩria ma ciana 80 iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete itũũra-inĩ rĩa Mwĩhoko rungu rwa gĩkundi kĩa Restoring the Lost Smile, kũrĩa ciana ici ciamũkĩrĩte ũteithio wa irio na iheo ingĩ. Aingĩ matirĩ na aciari kana arĩa mena aciari o matirĩ na ũhoti, angĩ nĩ maremetwo nĩ kũrĩha school fees, nĩ twamateithia kũrĩha school fees, nĩ twamateithia kũgũra sanitary towels, twamarehera thabuni, inawea, mũtu, nĩ twamarehera mĩcere. Thengia wa ũguo, imwe cia ciana ici ikĩrĩhĩrwo bithi ya mwaka ũkĩte. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ akiuga namba nene ya ciana itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ ciremagwo nĩ gũthoma na imwe gũcererwo kũingĩra thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, gũkũ aciari a ciana iria igunĩkĩte makĩremwo kũhitha gĩkeno kĩao. Wengi wao wanafanya biashara za kufulia watu manguo na kufanya biashara hizi ndogo ndogo zenye utapata leo ukose kesho. So unapata huyo mzazi kitambo apate ile pesa ya school fees inakuwa ni shida. So mtoto kuingia shule imekuwa a very big challenge. Kuna ule mtoto ambao tulimchukua ako na age 15 years na ako grade 3. Nĩ mwatũhatũra hanene mũno. Rĩu ona mwaka ũkĩambĩrĩria nĩ tũramenya tũtigũkorwo na ũhoro wa kũgiana kana ona kũgiginyana. Ndĩna gĩkeno ona itangĩhota kweretha. Gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM njĩtagwo Wanjikũ. Nĩ mũthia mohoro ma thaa thita mũkĩra mangĩ ikĩgera thaa mũgwanja njĩtagwo
Njogu wa Shira. Uma woigiririku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme Kayoka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwago wa Kameme Kayoka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongere hinya maita mana makĩria. Arahoka na Gatonye wa Bogwa Men na Mũthee Kiengei thinacara nginya thaa 4. Karĩke kĩngĩ twĩko tũgĩka. Ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũku. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩekũmoca. Kwĩgangara na Vaile Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayoka Mũingĩ. Boost ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Right, thank you so much. Nĩ ngatho mũno mũthikĩrĩria wakwa Kenya na kũrĩa na Kenya. Nĩ ngatho mũno. Njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the team master. Wakiri Harrison Kenyanjui nĩ akinyĩte, wakiri Ndegwa Njirũ nĩ akinyĩte. Aya. Wakiri Adrian Kamatho nĩ akinyĩte. Na okaga direct harĩa njikarĩte. Aenda kũnjeheria. Arenda gũgũ terrorize. Na rĩu ona tũgũcokeria no horo ngũthiĩte kuga toti horo mwega wa NHIF na SHA hena kaũndũ gatũkora na ona twambe tũikio wa gatũona wakiri atũ nĩ andũ ega. Magai ma mĩgũnda, ng'ombe na mbũri matitũire. Igai rĩrĩa ũngĩgaĩra mwana nĩ kũmũbundithia kothi atũre arĩagĩra. Mũciari, rehe mwana waku Petans Kenya tumũbundithie skills cia ũtereva na kompyuta. Rĩrĩ tũrĩ na leader kesho ya mtoto wako na Petans campaign. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Thika Mang'u House na Kĩhanya House. Twĩkuo Rũirũ, Gatũndũ, Gĩthũrai, Gĩthũngũri, Limuru, Banana, Rwaka, Wangige, Kikuyu, Bypass, Kamakis na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705050504. Ningĩ no yandĩkithie na our digital platform thimũ-inĩ yaku ya moko hihinya *483*4# ũrũmĩrĩre makinya. Rĩu wĩna ciringi 450 o mũthenya no ũkorwo wĩna broti yaku gwĩkinya December 2025. Broti ici ũrenderio nĩ Maskani Shelters kũrĩa Laikipia County Rumuruti Town. Dakika 3 tu kuma Rumuruti Town barabara-inĩ ya Rumuruti gũthiĩ Maralal kũrigania na thukuru wa secondary na mita 800 kuma Ramini. Ũrabatara kũrĩha deposit ya 50,000 wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya kũgĩa broti. Wona warĩha deposit ũkonio mũgũnda na kumania na hau no ciringi 450 o mũthenya kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Wĩna cash no 200 tu. Ũhoro makĩria aranĩria na Mascan Shelters kũhĩtũkĩra 0797914179 kana ũmacerere Thika West Center, Jomoko, first floor, room 107. Ni urenda gũfurnish nyũmba yaku kana wabici? Shera Modern Furniture Pacific. Aya nĩ endia a furnitures mĩthemba yothe kuma itĩ, metha, itanda, office furnitures na ingĩ nyingĩ. Na rĩu Modern Furniture Pacific wanatamba kutamba. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayoka Mũingĩ. Kayoka Mũingĩ. Nyina wakarage niki mwana arĩra ũguo hau thutha. Ndikĩriganĩirwo nĩ mũgate wake wa King's Mill Bread na nyuma ndĩũkuĩte tũgĩthiĩ gĩcagi mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Ngarora ngari tu tũũcokere. Tũrakiũcokera wake na no tũgũre nduka-inĩ o yothe ona nduka ĩno ĩ haha rĩ tũngĩkĩwona. Haya, gwĩre ũrĩkũ? Oya tiĩtetũ ya white, nene ya brown na ndũkariganĩrwo nĩ cakes, buns na scones. Nĩ tũrabatara mĩgate mĩingĩ gĩcagi nĩ ũndũ wa Christmas.
Kingsmill bread nĩ mũgate na mbembe ũtambũrĩkanĩte guothe bũrũri-inĩ. Mũgate wa Kingsmill ũtũmaga famĩlĩ yaku ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Christmas ĩno reke famĩlĩ yaku ĩkenere mũgate wa Kingsmill bread. Oho twĩna buns, scones na cake ciĩna flavors mwanya mwanya na ciĩna cama mũno. Kingsmill bread, the best of the best. I know mkona talents lakini mkona vibe. It's time to discover East Africa's newest talent. Ni muda wa Kenya kuchachisha. Anguka nayo kati, toka utuonyeshe hizi stands zako. Africa's biggest talent show, Bongo Star Search, is coming to Kenya. Stand a chance to win amazing prizes and work with the biggest names in entertainment. Majudges wakiongozwa na Rita, Master J, Salama Jabir and our very own Sanaipe Itande watakuwa pale tukicheka na tukilia. Tulieni mpangwe wasee. From majenzi hadi wakoro, ma students na corporates, jitokeze tujue nani mzii. Tukutane Kenya National Theatre on Friday 29th and Saturday 30th November. Kosa uchekwe brother. BSS Season 15, sasa beyond borders. Si mchezo. Tune in to ST Swahili Channel 160 or 400 every Sunday at 9 p.m. and on Wednesday for an extra highlights show at 8:30 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Huu ni msimu wa upendo, msimu wa kueneza tabasamu ya Krismasi kwa wote. Mwaka huu tufungue mioyo na milango yetu na tuwakaribishe Wakenya wenzetu. Tuzungumze, tucheke na tusherehekee pamoja. Tupaze sauti zetu kwa nyimbo za furaha. Sambaza furaha. Hii Krisi, tuje pamoja kwa upendo. Safaricom. Right, thank you so much. Nitukinyire na ithuothe twi guku. Wakiri, my son Adrian is here. Nindamba kumahe uhoro uria watukora wa muthikiririo mwe witu. Na twina wakiri Ndegwa Njiro, Stacy thondekera wakiri wakwa kamero gake wega. Twina wakiri Harrison Kinyanjui. Karibuni sana. Ningugite hau kabere. Twanora mawakiri aitu turacoka tukamona Nairobi ya Rugongo. Wana tifua kifumbi. But walifanya kazi mzuri zaidi, tugakena muno makiria ma muno. Tuguthi kunoro kiwatho no mbere yo twageithania ni tukuhutia kaundu kau twakihutia second ithe tukauka mwanake ucio gwitwo Mburu na challenges iria athiete through ni gukorwo ngimwira in 1 minute nigetha tucoke tuingire o itherũ-inĩ rĩngĩ ria medical equipments Ministry of Health once again. Tucoka tuingire guku kuhingirwo cukuru 348 torore IBC crisis na Kenya turanie riu ni must go kana ni twambe tukorwo nginya twina IBC must go where IBC leasing of Uhuru Park and Central Park itondo tugifuataga watho koguo na korwo ni must go no nginya tugihuthire ithurano riu torore maundu maya na tunoroke watho leasing of Uhuru Park and Central Park. Kiri ndiria no muthenya reiga ndina ciuria njuru muno no ni joni akundi nacio nikio ndagutwarire cukuru. Karibuni sana. Asante. Twanjiririe na ngeithi cia ndagitari ni na ni mwathera no re ndagitari uri no mwenywa ndagitari ekirite thuti ya 500 neno ti arari nayo kuria Nairobi ya Rugongo ndio marake bata kwa access mbeca cia bure Ndegwa Njiro ri disposing a stiff competition akiria matandatu geithani agiriendria muthikiriria ugeitheke muno o hari uri yes ni gikeno kunyitanira nawe ringi nya umuthi thutha wa kiumia kirari kiega ngai aratumenyerera na tuiga twiho oh yes na twina thayo riu ni tugoka right nigetha tukunore kiwatho oh yes tondu ucio niguo undu uria tukenagia niguo riria muthikiriria aikara agitheragirwo maundu ma watho akamenya maundu uria magiro ni gwikwo mitaratara maundu maria mangikwo maria mangikika maria mari na muthingi wa watho agakorwo akimenya uhoro wamo true riu urake kwega yes kiumia kiu na muthenya wa ira yes twina wakiri Ndegwa Mburu we
Katirithie ni pepo. No asa. Kenya kwena ngoma. Ngoma ciena andu othe. Ugu niguo Joseph Kamotho aragia. Nduga Joseph Kamotho aragia ugu araria thaa ici. Nĩ Kamotho gaka. Joseph Kamotho uyu wakora mathioya. Ndamwĩta Ndegwa Mbũrũ tondũ rĩrĩ nĩ Ndegwa no aikarĩrie gĩtĩ kĩa wakiri Mbũrũ. It's a combination. Na ndamwĩta Joseph Kamotho tondũ wa rĩrĩ ndamũrora Kamotho uyu na Joseph Kamotho wa tene na uyu wa mũthĩ ndirona ngũrani. Wakiri ũgwĩtwo Ndegwa Njirũ ngĩmwĩte ũrĩa ekwenda. Yes. Ni turari nake kuria ndui nake rimwe ni akoragwo mchezaji wa kukombolewa uretwo Arsenal wewe ile Kamotho Joseph Kamotho abathio yo muri turagokombithia nditie kuria ni arakiribulire no ko ni ararutaga ndogo nyingi kiriribi kiendaga mwaki fresh no tutikimuragia muthuri mwega muno na leo ni twakire guko last weekend last Monday ndio twana wakiri Mbũrũ wakiri Ndegwa na wakiri Kenya Njui matiare kuo matiokire na they are yet to account for the absence. Na ne kwale kuhoreru kwale kuhoreru kwale thayo muthikiriria ainukire ngoro yake na ngwihoka umuthi gutiri undu uguka mutikareke undu kingituma ngoro ya muthikiriria iname tondu twi December ndiramuhandira over muthikiriria ngoro yake njaga at the highest level jaja muku iyuirwo ni gikeno na thayo muingi kabisa koguo gakihoka ni muku maintain standard iria cia iguru twaigire na muthikiriria na wakiri Mbũrũ wa Macua na wakiri Mbũrũ wa Macua mutigakuruhe ngoro ya muthikiriria na mutikake mu stress muno ni mahinda ma thiguku guo turoiga ni mahinda maria tukiririkanaga tukungũyagĩra gũciarwo gwa Gakenge riu tutirenda pressure ndukagerie kuhaicia muthikiriria cukari kana kugondu ona ni ungituma cukari wako haice especially mahinda-inĩ maya na especially cukari wako haria wa ukora ureke uikare ro hau. Very good. Karibu sana daktari wakiri Ndegwa Njirũ. Thank you very much. Good job yesterday. Asante sana. Karibu sana. Gwenda kwamba ku apologize tena bata ku enter appearance on Monday to twakiri na some little engagements ya tumira tutigo semana na dagitari kondo gwitwa Kiririmbi na ni turasemana na wakiri na senator Moyes tumwetaga senator Moyes wa kuria Naikuru tumwetaga Moyes tondu usuguti undu ungiangiuga na ogire Moyes ona kero aruge VTA 50 gurauga yes ragero yura na yo problem ire twina yo atiriri twatwara andu parliament andu mena baggages gitumiria itumaga maseneta tausu akorwo akiruga yes ni undu ari na problem ya KRA na kiganda kiria giake riu ni aramenya atiriri tondu ni akuite baggages ena mirigo akuite atitikite angiakuga yes munne kuthia rutega skeleton kau thiini wa kindu gigwitwa cabinet yake kugo kuthi kuthura andu mena baggages ni romenya mundu ndena history njega umenye mundu ucio ni ego compromise service delivery na representation yaku thiini wa parliament ngende kuga riu muthikiriria ucio raigua ati ngoro yake ni borerete muthikirie na matuko ya maingi muno ena ma stress maingi muno na ma depression ndamuretera mirigo iria titikitwo ni andu aitu matitikite mirigo ya mirimu ta mwanake tocura gona natugotigo twa mucangira oro riu magatitikithua ati ng'ombe ciao ni iroka kumundu acina no nigetha itigage kuthiota kuthuria ati ng'ombe itikathuragie riu ati no anyita ona thino ndagiciro to kumundu acina utigakithiota ge tondu tukiri aingi gukira ng'ombe turathio tano teithio nawe
tugiukite tutikite mirigo ya mirimu ya ngaragu mirimu ya kugwa kwa institutions cia mathukuru na mirimu ya gutuikaga ati riu mundu umwe niwe uyi ku designer jage kiombirire ati ni warabata kurura akamera mapepo turumite tukarumwa nginya makanitha tukeragwo ati makanitha matirenda kuoya mubothi wa mabaki ni undu wa pepo riu gaikiuga riu pepo wenzangu tukithira mbere na kuthikaniria na gutiranirira mapepo wenzangu andu magite hadafu ati nginya mundu agitwa Joho ni arabata guturuma ati agatwiraga jaribuni ati tutikandike mitandaoni takatuguragira credit kana agatugurira data kana atugurira thimu ici andu ayo bya thirikari ni magite hadafu aya na mumwana inchera uga atiriri ni kumeterera metererete people are united against Ruto Ruto conspired against Kenyans Kenyans are united against Ruto andu marauga atiri turathi icagine o matigakorwo makithi kuthurana magakorwo magithi kuruta Ruto kiroitwo to muthi koguo turore muno horo uyu wa IBC nikio ndinaguo no nginya turore na andu aria mathukitie IBC ni mundu ugitwa ndagitari ni undu matiraba client you the right advice no nake akoragwo kiongo kiumu cindo angitarika client wa ndirienda gitarika nikamenyi wa mothe nikogi wa nyange gutiri undu atoyo cindo angitarika kinya undu gathiote Wakiri Harrison nakashuri gaka ni uri twira komagia atia Adrian aje kurera kidogo atakire na njira ngimira kana ndikimugwatie omone kae mureire ngai wakwa imekuwa mzuri good morning muthikiria wakane handu wa Rũma kugeithia na nigikeno muno ukorwo twi hamwe nawe na nigutunyita baru na thengio muno Wakiruba ni hinda riri na Dr. Adrian Wakiri Njiro ni gukorwo twi hamwe hindi wege ndiahotire gukinya ni ndatumire ndumirire no Dr. Adrian na niwe watumeire ndumirire na niwe enayo no ria makorogwo mahana riu ndikanie nuruka wajirie ndoroka tamaka hindi yo ruruka rwa mungungutu ruti maumaga acio ruruka rwa ciembu ruruka rwa ciembu mera mungungutu arakora ri agurire maithori hau guo nikigakande na ni ma riu ma ituikaga riu taitimu hario hua ni mathecu riu hindi wegiria hotire guka na niguo ndendete muno na ndakumenyithirie Wakiruba igiakenire muno guka twariri uhoro cia ati vaccination ati oigo uhoro wa ng'ombe itikathurie tamaka itikathiote ndakuhoire kahinda kau please nigetha muthikiriria utaukirwo ni mubango uria wiho tucoke tunyitithanie na watho na tuonanie ati ndeto icio ciothe na ng'ano icio ciothe mwaheagwo ni Dr. Adrian na client ucio wake ni gute bururi na ni gutuhenia riu koguo ni ndakena muno ni ngukuhenda ikemukirithia thengio muno asante nigirikia kana ni riu gwiciria ngiambiriria ri niguo wega tucoke tuthege very good okay it's all right dina mbere na mbere thengio muno muthikiriria wirwo ati ng'ombe yaku ni guthecwo vaccinations of the cattle ini ni murimu uriku ucio wiho heritwo Njiro wina watho wa animal diseases ndina watho itagwo atiriri the Animal Diseases Act na mahitukirio ri cap 3 364 2022 ndio atukire amended no the initial act here thondeketwe 1965 no magithondeka watho uyu mweru nigetha ma amend ni wega kuvuga atiriri wa amendirwe December 2022 riu ri immediately thiro wa mundu uyu gukagitini riu hakorwo muthikiriria menya ti mbunge ndanya wa guceria mbunge ni yake ni mbunge ni atwikire mbunge riu na riu uhoro wa gutheca ng'ombe ti undu ungituthukirwo ni thirikari nene tondu kurigana na fourth schedule section 4 subsection CI wathani uhetwo
county government na county government nio director wa veterinary nio wagiriwo ku declare kuina murimu wa mahiu no tikwirwo ati ng'ombe ciothe no nginya ithecwo muoroto ni ki ukaigwa he mundu etagwo Bill Gates na foundation yake ati nia heo immunity na igoti ni ra thegirie immunity on a temporary basis ciro thikiririo tondu waki ni aramenya kiria abangite na Bill Gates he twaria na kameme-ini muthikiriria tugutariria mundu ucio akoragwo na muoroto wa kunina andu thi kindu gitagwo eugenics atigwo gukweika matiguo maria nyinyi okay riu ri muthikiriria muoroto ni uriku ucio wa guthoga ng'ombe na mahiu maku gugutwara he ibuku ria Alawi no itana gutwara ibuku ria Alawi kiambiriria Genesis chapter 9 verse 4 Ngai nierire Nuhu arikia kunina thi Nuhu acoka erirwo urie nyama no ndukahutie thakame tondu waki muoyo wi thakame-ini reke riu muthikiriria nguthomere gucokereria Maathani 12 na ihenya verse 23 na Gikuyu irauga atiriri no umenyerere ndukanarie thakame tondu thakame niyo muoyo ndukanarie muoyo ucio na nyama Deuteronomy 12:23 Do not eat the flesh with the blood for life is in the blood riu niguthoga thakame nigetha muoyo waku uhotome no thire na riu muthikiriria uririkane mundu ucio urerwo ni Bill Gates athia gutheremia GMO na GMO ni genetically modified foods organisms uririkane ati watheciria mahiu maku na ndawe utoe niki githiini wakio mahiu maku makue na ringi moje na mathire na merwo matire kuo no rihwo ni thirikari njiru kathoma section 12 ndungirwo ni thirikari tondu submissions waigwa ciakwa ni my senior Kenya Njui thirikari na mutaratara wa gutethiriria Bill Gates na aria metagwo globalists kunina mahiu maria tukoragwo na muthima ma Africa our indigenous animals nigetha mabote ku introduce nyama ciao cia GMO iyo ni mubango ra menau nikio raigwa makiuga ni merenda gwaka gucenjia genetic composition ya ng'ombe citu na mburi citu na ng'ondu citu kungituika ati riu mundu egwitwa Zakayo ni etikirwo kuthi kutheca ng'ombe ciaku tondu agituikite veterinary Zakayo tondu ni agituikite director ni waratangaza kwina murimu kana gutire mirimu wa guthiota Ruto tondu ni atuikite ndagitari ni atuikite veterinary wa ng'ombe ni wamenyete ng'ombe icio ni ndwaru tondu aikaranaga nacio angituika ni mwetikira Ruto oke athecithie ng'ombe cianyu na ikue kana irware kana cionje uyu ni gwatho ugite guthoma na githungu wakiri ni agutaura na adria ndugataurire wakiri ni agutaura ndagitari ndugataurire muthikiriria rori atiriri kaitoria mbereria ndeto yo muthi tha cigana ndagitari ndugataurire section 12 30 seconds no action shall lie against government a regional assembly, the organization or public officer, or any officer of the organization or local authority, or any officer of such local authority, for any act done in good faith under this act, or for any act done in good faith in connection with diagnosis, control, prevention, or treatment of notifiable diseases of animals, including the preparation of biological products, and no compensation shall be payable to any person for any act done under this act unless the cabinet secretary otherwise directs. Haya. No aigua. 30 seconds. Nigetha nake direnda utaure tondu ndire nuri amba kunywa cuba ya mbere ya mai ni yathira ndeciria ndanarara kundu kwega aca ni haha riu niho hamung'aririe na hota gucunga ndeciria ni athire ndaci koguo mukareka ona akiaria ndagacunge ici ni ciramung'aria muthikiriria taukirwo ni uguo watho ugite ati
thirikari yugite Animal Disease Act ya 2022 section 12 ati mahiũ maku mangĩkua nĩ ũndũ wa gũthecwo rĩu na matheci mau wĩragwo ati nĩ ndawa ya kũrigĩrĩria ati nĩgetha mahiũ maku metĩkĩrwo na kũnja ngakwĩra nĩ kũhenio ũrahenio na ndũkarĩhwo njoke ngũririkanie GMO is banned bũrũri maya mana kũnja gwetera France, Germany, Austria, Greece, Hungary, the Netherlands, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Bulgaria, Poland, Denmark, Malta, Slovenia, Italy and Croatia have chosen a total ban on GMOs. Wow. Uguo nĩ kuga atiriri mabũrũri macio matungu mangĩ gũthũkũma nao rĩu nĩ kũhenio ũrahenio ũkĩrwo atiriri tũrathecithia mahiũ maku nĩgetha wone market na kũnja ati nigetha mahiũ maku metĩkĩrĩke ngauga National Biosafety Authority ngathĩti-inĩ ya gatano nĩ yatangathire ati nĩ kũrekereria biotechnology BT GMO maize na nĩ mũhetwo thikũ 30 kuma mũthenya wa gatano mweri 6 Dithemba mutware maoni manyu kwĩ National Biosafety Authority muthikiriria ndaguthaitha haria waruma okorwo wĩ nja ya Kenya ng'ombe na mbegu na mbembe marauga mbembe riu mbembe yo yaku ya GMO na niho ndiranyitithania na haha utheci wa mahiũ maku biotechnology means wamihanda gwaku uririkane ndukona market France Germany Latvia na koguo the Italy ndagweta riu kugutiga kuhenio na ne warekeria GMO maize ikoragwo na kindu gitagwo terminator gene thiini wayo ndungimihanda ringi ni yakwira ndungiiga ikumbi uria maiga ikumbi makahanda ringi riganirwo right reke njohe kaundu kamwe yes 30 seconds please riu ri uririkane muthikiriria muoroto haha ni gukuraga ni gukunina riu ri karuka muico ndenda gukwira ri ni Bill Gates ni arathondeka ndawa yo ukuga ni gwika atia guthiota guthuria ati ng'ombe ndigathiote iretwo bovine bovine ni BOVAER bovine nayo wamitwara gwe scientist marakwira ati ina uhoti wa guguthatia ta mundurume nikejokere kogo ng'ombe citire ciaranaga that is not the strategy the strategy te ng'ombe peke yake marenda kuingira thiini wa food chain system ya food chain nigetha moke thiini wa biological production ya binadamu we mwenye ndugaciare bova na muthikiriria ndaguthaitha mutire thiotaga ona tigo thiota nginya guciara riu ndugiciara ndaguthaitha please BOVAER bova kuria Ngeretha muthikiriria ona tuthikiriria Ngeretha hena boycott ikitwo kwi supermarket issue ira market kiria indo cia mahiũ cina bova BOVAER bova riu bova ri irathondekwo ni Bill Gates ati ni undu wa ati ng'ombe ndigathiote ng'ombe ndikagie na methane gas na mama othe maumite kanitha-ini wa climate change uririkane ndaguthaitha muthikiriria ndukahuthie ndeto iyo when you are the target na uririkane onda kuwetera life is in the blood. Wow. Koguo turenda kuga na njira ngubi atiriri andu matigetikire ng'ombe ciao na mahiũ mao moke kuthecwa gutina mundu utangacite kwina outbreak thiini wa bururi wa Kenya irenda gutuika ati ni kubitukirwa ni kuthecerwa ng'ombe vaccination parliament itu yo nyene irathita iratangatha a state of emergency in respect to our livestock koguo uyu ni mutaratara wa Zakayo kwenda gutethereria the globalists na ni uramenya ati akoretwe a proponent kana a advocate wa number 1 kwa limondu megie climate change hindi cio watho igwa climate change ukamenya kwina wenji no kuri niko turauga atiriri andu aitu mutiga trust maundu moria murerwa na murerwa ni mugwikirwa ni andu aya maraita thirikari yanyu. Very good. Ni wageithio ni the Don Estate House araiga salimia Dr. Adrian anaongea vizuri sana na Adrian anajongea usisalimie Jiro na Harrison wanaongea vibaya sana manera mutura ucio. Haya Dr. Adrian Don ni moe 2 minutes manega that tuthie urauga ndiaritie kanyamu gakwa muhoririe ndio murakohoria kanyamu tutu tiga ngeithi ndirarigwo ni moni mariko aya na tiga mangi the Don ngeithi ni cia kinya yes
na ekore State House na no ega ni urugamirire ku riu ri ngiambiriria ngihingura ri ni ndera wakiri Ndegwa na wakiri Harrison matikahaice muthikiriria pressure no ndinamera mahe muthikiriria ng'ano cia marimu toru ng'ano iria ndiraigua haha ri ni ta ng'ano iria twaheagwo tene iria tweragwo ni tukonio nyoni iri mukamo hi ng'ano cia riho watho cio ni ng'ano cia marimu ndoi ni ndakira ndaika 45 mwaria na mwathoma maundu maria mothe mu maundu tuguthomaga ni wogeta mabũrũri nginya mamwe tutari twaigua Bulgaria agagara tifaria gado Latvia na ore meta muthikiriria umenye muthikiriria ni arageria kuria riu ri ucio ri ari tunora watho tha cigana angwa guthomera watho utene watu wa guthoma watho ri andu marakua na ri andu mena mutaratara wa kuraga aria mangi andu aya mararia ri 30 seconds na aya maria mathaa meri wakiheanite horo no riu ri no igua guoka maundu mangi nginya ati maundu matari it is important because of the farmers nginya gwatuika nginya ati maundu ma guthio ta maundu matari maigwika thi no ngwenda kuga atiriri andu aya mararia uhoro wa vaccination morie kana ma vaccinatirwo metwana morie kana mathecirwo njanjo kai mundu ari ng'ombe morie kana mundu ni ng'ombe urakombe mundu na ng'ombe ekenyiterere kerikie wakiri Njiru nake Njiru na kuhia ma mwanake thakame anga no hiu andu turamuguranire uragurira u ni wete kindu kende ndetire gya kugurana muka wako nyitera wakiri uri arenda kugena shares abonyiterere wakiri Adrian oh my god vaccination ile no ngia mundu understand purpose ya vaccination ikorwo yake ni ya kugiririria murimu ndukanyite mundu kana ndukanyite mahiu na vaccination ti hindi yambiriria tano igwa watho maraguthomera haha 1965 uri ng'ombe ni cia vaccinatagwo ni kwore na extension services cia andu maheagwo koguo undu uyu urerwo ati urarehwo ni Bill Gates agauri icio ni ng'ano iria ndirakwira cia gwakiriria micepepe no utire na handu wina in factual basis tondu vaccination ni ya guteithiriria nigetha mirimu iria nyitaga ng'ombe ri na utari veterinary kana utari ndagitari wa ng'ombe ng'ombe yaku no ikorwo indwaru no nduramenya no murimu ucio ri ni ura affect productivity ya ng'ombe yaku tondu ng'ombe no ira fight na murimu koguo yakinya ni uhoro wa iria ni kunyihia yakinya ni uhoro wa kuongerera weight ugakorwo ni urathie thi igacoka igakorwo riu ri kwagia no horo ati ng'ombe ungimenya ng'ombe tari kwi andu aria maguraga ng'ombe ri kwi handu makwira ng'ombe cia hana tuticiendaga muno ni tondu ni identifyagwo na condition fulani riu ngiugia atiriri muthikiriria ng'ombe ni yaku ng'ombe ti ya wakiri Ndegwa ng'ombe ti ya wakiri Kinyanjui na ti ya thirikari ng'ombe ni yaku we ungenda gutua ri gutie mundu urabocwo ng'ombe yake ethecwo muthikiriria niwe guconsider atue itua one atiriri ino ng'ombe yakwa ri proposal riraheo ri ya kumigiriria murimu ri uri ungiuka ri na vaccine ici ithondekagwo ni specialist ithondekagwo ni andu mateketio thuthuria wacio ciumaga kuri ma specialist andu mathomeire uhoro wa veterinary science maramenya uhoro wa ng'ombe mirimu history kitwo ya gutuiria mirimu over long time makamenya ng'ombe no iteithio ni vaccine ino na koguo ri tutikerwo ati vaccine ati ni kindu kigeni hindi ya covid amarakwira uhoro wa vaccine ni mathecirwo ni ndia thecirwo ndari haha kameme na uira wa kuonania ndu athecirwo tondu andu aria matathecirwo aingi ri ukirore haha ni monire uru ni ukorora kana ni ukuona iria bluetooth ni ndia bluetooth hold on ni twaritie ndetwe ona hindi ono warire ukiraga guka muthenya ucio acha no riu ri
no korwo ni wacereirwo tondu ti gucererwo ni kwaga ndi ciakigeire twakigeire na hard kiria hard immunity ni kwageire na hard immunity tondu yari part of the process andu mathecwo up to a particular threshold ukigia na hard immunity na riu covid iki ukethirite riu ona vaccine icio nacio cia ng'ombe ri it is the same theory ya medication tutikerwo ati vaccine ni njuru na wakiri vaccine icio irathukia ciana atie gutindirira reke ngwire the economics of the vaccination ni kumundu gwitwo William Ruto arenda riu naguo nguga atiriri wakiri ndegwa rero atiriri the economics of the vaccination William Ruto arenda gwika atiriri arenda ungiuga ng'ombe ni kureta ciringi matano reke nyambe ndike Adrian arenda kwaria riri ungiuga ng'ombe arenda kwaria horo wa riri uria kwaria ni riri urenda kuga atige riri gutindirira client umwe turamugwetanira ratutura turacemanire na Bill Gates State House turamugwetanira ratutura yake hena economics let me tell you now the economics ritwa Ruto ni rikoragwo haha hakuhi na na ndiraboya ngai muthenya aritwebererie marito macio meciria-ini maitu the economics of the vaccination ungiuga ng'ombe mwe kubuthira ta ciringi 500 kuthi go charge ngiri 5 vaccine iyo ndio ni Bill Gates ngiri 5 turenda kuga atiriri ng'ombe mwe for example ona ikiumaga ngiri 5 price list iyo nyone juge kubuthira ciringi 500 maya ngiri 5 ni kwenda kuga atiriri William Ruto arenda kubuthira bilioni 11 kuthi go charge ng'ombe yaku ingituika ng'ombe karega ciringi ngiri 1 ku charge ekubuthira bilioni 22 as we speak andu ni gukomara ku ni mirimo ya cancer dialysis ciana itena school fees andu roka kumara ku ni ngaragu ati narenda kuthi kubuthira bilioni 22 kana bilioni 11 ng'ombe itige kuthuria as we speak the economy is bad na tori bora economy tukaragwa atiriri rora price ya mutu taka turiaga mutu ngima peke yake ithi tutiriaga ngima peke yake mundu witu thiwira mundu ucio atiriri twari orwa economy ati nitubinyirite na gaturage turore prices ya mutu ye turehire riu ni ndona ni urora njira hold on reke tukurika ni gutiria tondu muthikiriria ni anyita ni njwe ni anyita horo wa ng'ombe na tondu muthikiriria ni mundu mugi ni agutua itua wa resist resist ona ni etekira kematwetua no gucokia Dr. Adrian ni ukuona ati akauga ati 20 million the president noted that the government has allocated 1 billion hold on sheer vaccination very good na kende kwa jura ngale 22 billion leo mutike reconcile figures Zakayo never speaks the truth the fact Zakayo never speaks the truth hold on Zakayo dari ari horo wama billion 22 Zakayo uri ogiago Zakayo dari ari horo wama hold on Kenyans will trust me more than Zakayo hold on wakiri njiro mwerie etaganyoko ni uguo ceasefire Dr. Adrian ni uguo ni turari horo wa National Equipment Services na haha niho ohoro kuete bulitatha na ni ngokoretwo ndari ohoro wa mwanake tuhurire thimu haha wetagwo Mburu na Mburu ena cancer ya mahindi na ni atutariria ati thaici ni tukukwara irio akoretwo fundi wa miaka rora githii miaka turari nake arathi na miti tondu cancer irathi kamunanga maguru na joints na ni twari horo wa NHIF na SHA na ndikore twari ndeto icio no kumutwara up to speed nigetha tondu ni no muguteithiriria anjira riu ni hindi arahe nguku irio tondu mothe ma athi eko kindu gitagwo radiotherapy nigetha Friday athi session ya chemo na amis radio ndangiko chemo na agita guthie niki NHIF agithi KU ni ramurihagira radio full dararihaga na NHIF ni rarihaga chemo up to 97%. No riu SHA ndirariha radio na SHA irariha chemo half. Kune kuga gikorwo ni mutaratara mwega uri uraturenga tani mbeca ile ndirarengo cia SHA to ni nyingi muno kuringana na mushara ona isinya arihaga ngirinya NHIF yamurihagira radio full
Kemo akarihirwo 46,000 NHIF akariha 4,000 aikoro sheno irari ya guka guteithia mawoni makwa na maya ni gwenda twagara nigetha tuthi horo wa indo ici cia ugima mwega wa mwiri ariha 4,000 korosha ni ya guteithio nenge muriha 3,000 arihe 1,000 kana 500 notwithstanding twino horo ukoretwo kuo wa National Equipment Service Project under SHA na nere twaria indo cia medical facilities iria ikoragwo cia mathibitari-ini thirikari iria yari kuo ya Uhuru wa Kenyatta the first president his excellency macietaga MS kana MES na our president Ndagĩtarĩ William Ruto ndagĩtarĩ tuhete gĩtĩo muno ni ahuranaga na uhoro uyu wa equipments ici akauga ni ukorwa ni wici na maundu matiganite no riu nayo thirikari ino ya Kenya Kwanza iroka iracenjia kiugo MES irekira NESP or the same project iria mauga ni indo njuru equipments ici maundu matiganite turaigua governor ugwitwo Kahiga na niwe ndiragiciria council of governors niwe chair wa vice chair wa council ya governors akiuga horo cio wina some opaque ti clear heno kora no ninge president ararwira horo cio rira arari kuria miena ya Mombasa Malindi kana Kilifi name it na muthenyo ungi turaigua ninge Kahiga wito auga horo cio ni top ni mwega turari horo wa muoyo turari horo wa ugima mwega wa mwiri MES now NESP. Why are some governors saying they were involved where others were not? Cost, benefits, analysis. Dio horo wa health nikituhuthitie muoyo guo na kiuria kiu tugucokereria nakio nigetha tucoke tuingire horo wa thukuru 348 gukorwo ikihingwo Ministry of Education tukaigua abunge nao makiuga aca uhoro cio ndubati gukorwo wikuo. Is it biashara ya abunge gukorwo makiruta wira ucio kana ni Ministry of Education? What next? Aciari tu nao meko thukuru icio ni iraheirwo time iria ciagirire gukorwo cikiheo nigetha comply operation ino irekirwo thutha wa mwaki uria wekikire Hillside Academy na to mutugo tutengeraga riria kweha koguo reke ndihe biri imwe tucokererie nĩ thaa thita na ndagĩka 54 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. NIPS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIPS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. January intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme kayo kamwe. Kameme. Kigashirithia ndugu itu ona muno makuru. Na rĩu no twamũkĩre wega all kalau. Kameme. 99.9 FM. Mutambo kimenyithio ni Timiza uko ndani. Reke Christmas ino ituike ya mwanya hari we na endwa aku na ngombo cia nginyagia 150 kuma Timiza. Hihinya star 848 hash kana o download app ya Timiza umuthi. Uko ndani. Mawatho na mekana kuhuthika. Absa eruguru wa CBK. Kameme. Kayo kamoige. Right, ndirari habirwe no ngetha tucokererie ndina wakiri na ndiramera twathie uguo tukauma guku Tuesday thutha wa magesha umuthi ni urenda gukorwo wina handu haku ndirenda gugutwara nginya kuria Maskan Rumuruti Paradise. Maskan Shelters maragwitira broti kuria mwena wa Rumuruti ati wina ciringi 450 ni ugukorwo wina handu ugwita haku gugikinya 2025 December no rekero muthenya wa bete gwikira deposit yo mbeca nini no horo makiria ndirenda no tabete nginya gugikira hurathi mwino nigetha mubangane muthenya wa Thursday the 12th ni Jamhuri Day mutwarwa visit one ke uragura kamoko menafazo matwiraga thogora ni maitho
wabe wone nigetha riu uthukie na wigue ni 450 ni ici o negotiate nigetha maundu magoka wega. Hura namba eno 0797 914 179 0797 914 179 0797 914 179 maundu magoka wega. No tumwende mo n kuri 23175 ogena rugambi rwega rwa thimu yaku na ukirikio guo mutaratara wa gukorwo wi sawa sawa oikorwo na rugambi rwega na ndehe mbirwe ngimwe tondu ndi hakuhi kurugia ithaa nigetha twacokere na ciuria tukiruga. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. At Lizzy Wanyoike Preparatory School, we plant the seeds of curiosity to our learners that grows into trees of knowledge. Turina arutani mari no tauku munene wa curriculum ya CBC na ni mahotete guteithiriria arutwo ko develop competencies iria ikomateithiriria go thrive in a rapidly changing world. Goko Lizzy Preparatory tutigagirira ati ciana they are curious to seek to learn every day na marena confidence to do difficult things. Admissions for January na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 na kuma grade 1 o ginyagia grade 9. Tuli na day and boarding facilities. Tucerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College na no tuhurire thimo 0113 228064. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Thank you so much. Tuthie ginya National Equipment Services ni ndakora ni horo wa medical equipment purchase or lease for county governments. Na ndakora horo wa former government kana thirikari irari ho akahinda ni mari na mutaratara ucio wa gukorwo magikomborithia indo icio na makirikia gukiriha cigatigwo thibitari-ini mess na yathomagira yarinjagira 63 billion na President William Ruto agi protest about it muno ndenda kuria was it value for money. Auditor General raised flags about it then na riu equipment icio ri ni ciagitwikire list by the county government na ni irakiruta wira na agikoro no irakiruta wira no riu ningi mutaratara uyu ungi wa gicenjio ritwo wetwo NESP. What about it? Governor Samuel Ngugete maruga ni matioi menire does necessity override the law. Tukwaje hau gwaje nawe wakiri Jiro necessity ni ra override the law thini wa bururi uyu wa Kenya tondu turabuthira the rule of man and not the rule of law. Kwina mundu wengerire gitini agicire riu nego suspend gatiba kana ne gatiba itu gaterutithagio wira na mawatho maria mothe mathondekirwe materutithagio wira. Riria Kibaki okire 2002 akorire bururi urathwa wathagwa uria turathwa thaa ici riu ni Moi. Riu kwina Moi ungi wa keri riu ura ni muru gukira Moi to ni Moi mugi ni mugi gukira Moi ndwena auga ena nginya degree ya udagitari. Riu turaiwa utuku na muthenya ni pickpocketa na ikiuga atiriri Kibaki oka akorire system citekuruta wira maundu meka kwa kiundutho uria marekwa thaa ici meka wana kithukio uria turathukirwe thaa ici ayuka kireta watho witagwa Procurement Act. Procurement Act no watho uria ukoragwa witagwa Public Procurement and Disposal Act. Ni watho uria waugiria atiriri thirikari ireguraga indo ciao na mutaratara uyu thirikari irendagia indo ciao na mutaratara fulani kugukia na mutaratara andore mataka briefcase contractors makirutwa barabara cito ikiajiria gwakwa okoro ni procurement cia thirikari kugura indo cia thirikari maundu makiambire kugera system na no maundu re mundu witwa Mugathe Uhuru wa Kenyatta arokire na ramarumirira ungikona thirikari and especially thirikari ta ya mundu witwa William Ruto ikienda ku invest na large projects ina mbeca nyingi umenye bau nibo weici kana wei ubithitwe koguo ndenda kuga atiriri gutiagirire gutuika ati necessity niko override watho tondu necessity agirwo no korwa ikigavanwa na ikiregulatwa ni watho nigetha tupote kugitira indo cia muingi kwina kindu gitoka gatiba kana twathondekirga 2010 karia William Ruto asuspendete muthenya wa muthi na mukenyo rira tuthikirie ndukae no gweciria ati William Ruto ni akoragwa akibuthira gatiba gaitu twathondekire agikwatha niki
Nindo article 10 yugite yareti borwa national values and principles of governance. Yes. Kune kwenda kuga ati nebianite mutaratara uria thirikari irikoragwa igitongoza kana ikiruta wira. One of the principle itagwa transparency, waragania, accountability, weigiriki, the rule of law, kubuthira watho na kumenya mitaratara ya watho. Rero twatuika ati product equipment ici nisiagoro na njira ya ngungio mo Kenya na ndaratuika involved public participation ira ithini wa principle mwenderekwa ni kwenda kuga kwina wenji no kuri muthongo kuga atiriri be wary of the German bearing gifts. Wekona mujeremani okete gukuba kibeo oguo wagiro ni gugikwa muno there are Trojan horses hidden there. Kune kugatia musini Kenya jui be wary of the German bearing goods. They are Trojan horses. Ni todo no ahandirwo riu ndonataurira muthikiriria wega muthikiriria wareherwo kindu watumura riu niguo kuona ugwati ucio no gitumitwo giuke kihumbitwo nigetho kaheneka na nguo iyo no warikia kuruta nguo iyo ti glitters ire irariho riu ni tandu aria marecejia magatuika mundurume akehumba ta mutumia riu reke aure nguo arikia kwaura nguo riu ukona riu kona riu managi matikire kuo. Hold there tugicokerera tukurikia nawe nigetha tuingire kuri wakiri Adrian shege mess nesp urabuika thomero mohoro wa barathi thaa mũgwanja na ndagĩka ithatũ. Wakenya, asanti kwa kuwa nasi kwa miaka 24. Safaricom tunasherehekea kwa kusema asanti na super deals for today. Seraduka oyothe ya Safaricom umuthi kana masoko.com no kenere ginya 25% off harĩ thimũ cia smartphones na accessories ingĩ nyingĩ. Asante kwa miaka 24. Safaricom for you. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Hatuna ugomvi wowote na kanisa. Kanisa pia iheshimu serikali. Hao wa Kenya wakisema mambo hapana iko sawa, hapana pigia hao makelele. Hao ndio wamekuajiri kazi. Makasiriko ni ya nini? Ikiwa mpaka watu wakubwa sana majaji wa Supreme Court wamesema Kenya hii haiwezi kuendelea kama hakuna ABC. Weka ABC kama hakuna kitu unaficha. Hii Linda Mama ilikuwa inasaidia wamama. Najua nasikia watu hapo social media wanaongea wanafanya nini? Wacha sisi tu fail. Lakini fuata ile kitu tunawaambia alafu tuanguke muje mtufuguze. Oma weigiririku no shaba. Kenya kwĩrĩkana nĩyo igeca inene harĩ mbara ya ngukumio nĩ gũthuraga atongoria matarĩ na wĩigĩrĩrĩki na thirikari kũrio eherie macira marĩa marĩ igoti-inĩ megiĩ kamĩtĩ ya ABC. Kuma Mũrindoko nginya Gathigiriri nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea kũrĩa ũratanyitĩra ngengeco-inĩ cia 92.3 FM nĩ mohoro ma thaa mũgwanja kuma Kameme. Njĩragwo Njogu wa Shida Jeremwe ya kugacirithia mbara ya ngukumio nĩ gũthuraga atongoria mena wĩigĩrĩrĩki. Mũgweto ũyũ ũrutĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũhĩtana na ngukumio EACC Mũthikabu David Ogide akĩaria mũthĩ wa kĩmabũrũri wa kũhĩtana na ngukumio augĩte thĩna ũmwe mũnene ũgũmĩire bũrũri nĩ mũingĩ gũthuraga atongoria kumana na kĩrĩa maramahe hĩndĩ ya kambeini ithenya-inĩ rĩa kũmũrĩka ũhoti na ũigĩrĩrĩki wao. I want to ask you, please, let's get the right kind of persons who do not give us problems. Let me go home because there is no more work for EACC, not because I have worked so hard that they are being thrown out. Because now all our leaders are working according to how it should be. I will be happy to go home and be part of the disbanding of EACC. Ningĩ Dr. Oginde nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ gũkoragwo na wĩigĩrĩrĩki mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ nĩguo na gwĩthema na maũndũ mangĩhotomia mĩtũrĩre yao. So I would like to urge each and every one of us to develop a personal moral conscience, an internal sense of right and wrong, so that you do not need a police officer, you do not need law enforcement, you do not need a parent, you do not need EACC to tell you this is wrong.
Thirikari nĩ ũrĩtio eherie macira marĩa handĩte igoti-inĩ megiĩ wamũrani wa makamishina kamĩtĩ ya ithurano IEBC. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kaguci augĩte mbunge oro ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩhoto na watho nĩ ciahĩtũkirie watho wa kwamũrwo kwa kamĩtĩ ya gũthũrima makamishina, na ũguo thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩkanĩtie na mũtaratara ũcio. Committee ya Justice and Legal Affairs JLAC na bunge nĩ ciahĩtũkirie o mweri-inĩ wa mũgwanja watho wa gũthondeka IEBC selection panel, na yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta wĩra na thikũ 90, koguo nĩ nginya October nĩgetha ĩrĩkie wĩra ũcio na gũthondekwo na kũheanwo commissioners. No tũramenya o thirikari yo nyene yacokire ĩkĩhũthĩra proxies, ĩgĩcoka thutha witũ ĩgĩthiĩ ĩkĩrũgamia wĩra ũcio thĩinĩ wa igoti, na ũhoro ũcio ũgĩcoka ũgĩkirĩrwo na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa igoti-inĩ. Na nĩtũramenya rĩrĩa kũrarĩ na ũndũ ũngĩ ũrenda kũhanyũkio nĩ kũrahanyũkirio kũrĩa igoti-inĩ mũno, na magoti maratua macira within days. Ona thaa ici nĩtũrera thirikari no nginyagia yeherie cira ũcio nĩgetha commission panel ĩthondekwo, na nĩgetha ona panel yathondekwo tũgĩe na commissioners. Mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ĩgiĩ Kenya gũkorwo magĩũkĩrĩra tabarĩra na mĩtaratara ĩmwe ya thirikari no ĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri augĩte mĩario ĩyo ĩrĩga kuonekana ĩiyũrĩtwo nĩ marakara, akiuga mũtongoria wa bũrũri agĩrĩirwo gũkorwo akĩiyũkia mawoni ma Kenya na kũrora kũrĩa kũbatiĩ kũrũngĩrĩrio. President witũ nĩkwenda kũhoerwo acoke thĩ tondũ na harũe ndangĩrũa na kanitha, arũe na andũ kũmeta ndaimono, arũe na andũ nĩ ũndũ wa ndani. I think we nĩwe ũrathiĩ wrong. Maũndũ marĩa areka rĩ actually agĩrĩire kwĩrora, no arehe andũ akuga wakitupa tunatupa, wakiwasha tunawasha. Maũndũ mau rĩ ti maũndũ mega ona hanini. Aikĩria andũ ũguo araikia meno arĩa makĩrumana agaikara haha thutha agakeneria marĩ voitu wega, na amenye mbathi ĩrĩa yatwara ĩna andũ a mĩthemba yothe thutha wake arĩa akuĩte passengers. Kũrĩ andũ akwaria ũru, kũrĩ andũ a kanitha, kũrĩ andũ a thayũ, amenye niwe wĩna mbathi. Tondũ harĩa arorete aronekana ta kũrekia steering mbathi tonye mũtaro, na atonya ithuothe nginya nĩ twathira, which is very long. Ciĩgiĩ ũteti wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, Kimani augĩte mamwe ma maũndũ marĩa gĩtarũ gĩkĩ magĩrĩirwo gũthoma nĩ gũkorwo na kĩama kĩao gĩa kĩũteti hamwe na kwaga kwĩhoka mĩario ya kĩũteti, na handũ-inĩ hau gũkoragwo na ngirimiti nyandĩkanĩre. Tia kũrakara mbara ĩno yoka kũguna, no ndĩgĩkũguna akorwo ndũngĩikara thĩ wĩcirie. Rĩu twĩcirie mbara ĩno yoka kũguna ĩyoka kũguna yaguna atĩa? Twĩcirie nĩkĩ atĩa twekĩre mahĩtia ma mbere nĩ gũtutane na ngari itũ, na tũtigacoka gũtrust mũndũ. Andũ nĩ kwandĩkanĩra makarĩkanĩra, na akorwo nĩ coalition tũiguithanirie, na mũgĩkorwo ndũgetigĩre ihinda rĩrĩ ũngiumĩra piũ ikie kũrwo ũrĩa ciagĩrĩire. Nĩ ithe tũkorwo twĩ namba ĩmwe, ongo tũtirĩ namba ĩmwe tũkorwo twĩ namba igĩrĩ, na tũgakorwo twĩ run off. Koguo mũgĩkorwo gũtihingwa korera. Tuiguithanirie ongo nĩ mbathi iria citũ ciothe ciĩkuo cia Central, ona gwĩ kabira ici ingĩ ciothe tũthondeke ambũrĩra ta Azimio, tũtonye thĩinĩ ciothe tũfront mũndũ ũmwe. No gũkũ ũngĩ ciama nĩ kĩũka itonyane tondũ ciĩna interest, o mũndũ na interest gwake, tuikie kura tutikũhũrwo twĩna indo citũ. Tũgĩthiĩ ndeto-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ mũingĩ ũrĩtio wĩtheme ũnyui mũkĩrũku wa njohi gũkĩrĩkana nĩ ũmwe wa maũndũ mahotometie mĩciĩ, ta ũrĩa Zakari Kamau wa Njũgũna aratarĩria. Nĩ ciana cia kanitha wa ACK itũrĩtwo igongona-inĩ rĩa mwanya rĩa gũcokia ngatho na gũkũngũĩra bamĩrĩ kanitha-inĩ ũyũ. Agĩtongoria igongona rĩrĩ, mũthikabu Peter Njenga Kariuki ũrĩa watungatire ta mũthikabu wa Canada Diocese ya Mount Kenya ya mũhuro kanitha-inĩ wa Anglican, nĩ aramũrĩka marĩa marahotomia mĩciĩ na bũrũri, marĩa nĩ hamwe na ũnyui wa njohi. We have lost about 2-3 generations in between through joy. Joel, on the way a candidate. The higher of the Canada Colonel boy. That you have I do not have a year away. No, I like that that don't you ordinary. Take it from me, there. Now, Gloria Baka, Maria, now they kill one, I cannot
njega magathie kambuni na njohi na magekua nĩ athiriki ao no ũgĩcoka gwĩkora waĩkora damage ĩrĩa ĩgwĩkĩte no ĩmenyagwo much later amũnũkambire kuga na ĩkorwo Gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu, mĩtambo-inĩ ya 101.1 Kameme FM. Niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Mũthia wa mohoro ma thaa mũgwanja mũkĩre mohoro mangĩ ikĩgera thaa 8 njĩtagwo Njogu wa Cira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ciehanda thaa mũgwanja. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Daudi nĩgũtegwo atũraga ategagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amũnine. Rwĩga rwa kĩroho nĩndagũtĩĩa Jehova tondũ wathani wothe ũrĩ ciande-inĩ ciaku. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai mũgate ũrĩa wĩkĩraga ngoro citũ hinya. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa mũthĩ we ũrathikĩrĩria atĩ Ngai nĩateithagia mũndũ akahota kweherera itimũ rĩothe rĩikagio rĩa gũkũnina. Irio cia kĩroho mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Huu ni msimu wa upendo, msimu wa kueneza tabasamu ya Krismasi kwa wote. Mwaka huu tufungue mioyo na milango yetu na tuwakaribishe Wakenya wenzetu, tuzungumze, tucheke na tusherehekee pamoja. Tupaze sauti zetu kwa nyimbo za furaha. Sambaza furaha hii Krisi, tuje pamoja kwa upendo. Safaricom. Kameme we wafata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme kayũ ka mũingĩ kayũ gaku. Uge waku na wone waku tukawamũkĩra na ngahĩca na rĩu nĩguo tũmatire gwĩtũ makĩria nĩtũrenda kwĩgua ũndũ o wothe kana ona matata kuma kũrĩ we. Nĩguo matata maku marũmbũiyo o rĩo tũgarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayũ ka mũingĩ, kayũ ka mũingĩ, Kameme, kayũ ka mũingĩ, Kameme, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM, ceceni itũ, Kameme, noko gatigagia, Kameme, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Thank you so much. Tuthiĩte wega tũgĩcanjamũka nĩ ngatho kũrĩ we ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Arĩa othe maratwandĩkĩra nĩ ngatho, ona arĩa makoretwo makĩnyitĩrĩra mwanake ũcio witũ gwĩtwo Mbũrũ. God bless you so much. Asante sana. Na tũrĩ o hau nĩ wega gũcokerere namba ya kũrĩa Mascan Shelters nĩgetha ũkorwo wĩ mũbango-inĩ wa gũkorwo ũgĩtwarwo thĩinĩ wa site visit weyonere Rumuruti Paradise kũrĩa mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Rumuruti Paradise kũrĩa mwena wa Laikipia, na ũkĩheo mĩbango ya gũkorwo ũkĩkĩra o kanyamũ kanini 450 shillings oro mũthenya ũkorwo wĩna buroti kũndũ ũreta gwaku December 2025. Hau akĩrĩ hega pole hatarĩ mũndũ ũrakwenyeria, na nĩ wega gũkũhe namba ĩno nĩgetha mũbangane na Mascan Shelters Rumuruti Paradise. Nyita namba ĩno wahũra uge nĩ wakĩrumba tũthomire namba ĩno right 0797 914 179 0797 914 179 0797 914 179. Maundu magoka wega. Absa nĩ marakũhe mweke na nĩ mũnini mũno tondũ makirie kũhinga ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ no ũheo ngombo hatarĩ interest, zero interest.
thĩinĩ wa Timiza app atĩ no ũkorwo wĩna ngombo ya kũrĩha na thikũ 30 ya up to 150,000 magakĩmenya ũrĩa maũndũ magĩikarĩte na magakwĩra atĩrĩrĩ wahũra star 848 hash nĩ ũkorwo ũkĩheo ngombo yo zero interest, zero processing fee, kana download app ĩno kũhetũkĩra Apple Store kana Google Play Store ya thimũ yaku. Ririkana atĩ Timiza nĩ andũ othe, ona we ũtarĩ na account thĩinĩ wa bengi ya Absa. Turacokereria na waki Rizi Wanyoike Preparatory and Senior School. Muthaki umwe wa Gudi Mike Tyson oigire atiri, you can't give kids a fighting chance if you don't give them a fighting mind. At Rizi Preparatory, we instill a sense of responsibility by ensuring murutwo ne participate in age appropriate activities and develop confidence. Arutani aitu are sharp to identify a child's talent and abilities and align them to a career. Mushiali, you have a chance to enroll your child go Kolizi Wanyoike Preparatory School. January admissions na irathiĩ na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 ona kuma grade 1 ginyagia grade 9. Tucerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College, kana tuhurire thimo 0113 228064. Lizi Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Wedani ni ukiraniriria na wedani ni utuganaga, nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wedani ni ukiraniriria na wedani ni utuganaga, nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wedani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio. Ningi wedani ndukenagirira uru na ni ukenagirira uhoro wa ma. Wedani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira. Wedani taskiza tune ya kuhihinya star 860 star 378 hash. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 18. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Gũkũ NIBS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tucerere campus citu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Thank you so much. Nĩ twacokereria na tũrĩ harĩa ha equipments cia medical equipments. Ndeciria nĩ ngatho gũgũcokeria ngatho, nyambe gũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ na ithuĩ tũkĩnorwo ke watho mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrehoka wakiri Ndegwa Njirũ nĩ akũrĩkĩtie na ciĩgiĩ equipments. Nĩ kũrĩkĩtie na rĩu tũgũthiĩ kwĩ wakiri Harrison Kinyanjui nĩgetha twarĩrio nĩ wakiri Dr. Adrian Kamotho na kĩũria kĩu kĩngĩ kĩa closure of schools tũkwanjĩrĩria na wakiri Dr. Adrian tũthiĩ ũguo tũkĩthiũrũrũkaga tondũ nĩ njũĩ nĩ harĩ kinya handũ ningĩ waigue ndagĩtarĩ agĩcokia ndũĩ nake ndagĩtarĩ nĩ wa maũndũ maingĩ na rĩu tondũ nĩ akoretwo gũtua cira nĩ akoretwo ena kamudi gatarĩ kega mũno thutha ũyũ no nĩ njũĩ nĩ kũhatĩkwo nĩ ndwari ya mũthee koguo tũrenda tũkamũmanage kidogo no witũ. Very good. Maoni maku megiĩ mess na rĩu na the sweet vanilla nesp. Is it nesip? Thank you. Muthikiriria nikieha muno kuona ati kwina nyamu iretwo National Equipment Service Project NESP iri itagararite katiba. Katiba schedule 4 ni yugite ati uhoro wa ugima wa mwiri ni murigo ni undu withi wa county government. Riu kwoguo ni mahitia manene gukorwo ati ni kwadi na procurement ya machine ici ni national government na gukerwo ati kwina contractors mugwanja the wa NESP ati aria mari neaga counties machine ici na matio ino nake
His Excellency wa governor wa Nyeri ni augire ati kwina 23 lots ndui no muri diraga nake riria wathie kuoya macini icio ri ati niguo ri menya muradil now it's opaque. Is opaque. Na riu mundu uyu ariri hagwo directly the county directly kuma ati mbia icio cia SHA muthikiriria nguririkanie turi igoti-ini mawatho maya ma social health primary health care ni mandikiriirwo unconstitutional na unconstitutionality yo ndiri yathenga nginya umuthi no thirikari ikehura githuri igathie na mbere igathingiriria a Kenya na mathina ma mothe no mutwagwetete igoti-ini high court constitutional court igitikira na kiuga mawatho ma matiagirirwo kuhingio kwi mukenya tondu mukenya ndoririo maoni make na magitengera makiguthuka court of appeal makiuga ehie reke turugamia unconstitutionality yo no cira ugikwamira hau twandika tukwa cira ucio ni uthikiririo ukaigua ndurathikiririo ngauga atia haria ha constitutional schedule 4 niyo yugite ati uhoro wa ugima wa mwiri national government ndiagirirwo ni kuingirira ni uhoro wa county no haria maraigira na ri he kindu gitagwo Intergovernmental Relations Act Intergovernmental Relations Act ya hatukirio 2012 ni kuga ikarai thi muiguane niki mwagirwo no gukorwo mugiteithania akoro ni ugima wa mwiri ni uhoro wa machine icio ri he kindu gitagwo Intergovernmental Participation Agreement girimitiyo gatakatika county government na thirikari nene ukoni uhoro wa machine ici retwa NES National Equipment Service Project ni magirirwo ni gukorwo meritwo machine ici ri muri cioyaga atia ngeigua mheshimiwa wa Kahiga akiuga ri ati machine cia dialysis iria ciari the wa MES iria Medical Equipment Service scheme yo ni cia haraganite na riu makigua mehatikaine na makiuga ni tugucaina agreement ino no agreement ino ina nduma na kibi kinene muno tondu riu warora 63 billion ni ciorire under eretwo Medical Equipment Service MES Senate ni kiyekire ni asamonire minister wari ho wetagwo ni Kahiga Mutahi na gugatuika ati ngirwo ati ni arenda guthie kwandikwo kuria kwa atuike CS ni ngakorwo gite kia mbere ndi hau ngamuria 63 billion under MES ciathire ku haya ngauga muthikiriria machine cire cirerwo ri cirakombithio county tikwenderio county na ciramanĩnjwo nĩ andũ acio ene macini cio ndũĩ macini ĩyo yumaga mbia cigana ĩcoke ĩthiĩ wakĩrumba nĩ watwarwo harĩa nĩ wahũrwo mbica yaku ya gĩthũri na rĩtwa rĩaku rĩ hau data yaku nĩ yathererio nĩ yatwarwo nĩ yahũthĩrwo nĩ andũ acio county no mĩthitange riu uhoro wa nduma gukorwo macini-ini iyo uhoro wa ukombithia macini icio National Equipment Service Project ni undu wa utagirire gukorwo ugitwarithio bururi-ini uyu witu na ngona toguo ndegwa ekugwetete hau mbere ino ni project giki ni gikabu na gitaru kinene kiambitwo ni Ruto na andu ake tondu ni angiragweta kambuni ici mugwanja irathie gukombithia macini ni iriku nigetha tumenye nigetha hekwo kindu gitagwo accountability na transparency iria cikoretwo ku ni guthuka ithukite kana no iraruta wira turatuika ati imwe ni thuku na niguo Kahiga augire His Excellency Kahiga governor wa Nyeri no ruraiga ni kwega let's get it right uria augire we augire atiriri we were compelled to sign this agreement in order to save our people ugo ni kuga atia twena machine ya dialysis ndirateithia mundu dialysis ya higo hindi yo ni gukwira akua machine icio cia MES nicio mena cio makiuga ninge muiguo ria augire ti kwiricokwo ericokwo we augire we were compulsion duress twatwarwo haha rwere-ini biũ nigetha andũ aitũ mateithĩke
riu ugwika atia na macini ici nicio thirikari nene ikiingirira undu itagirirwo no gukorwo ikiingirira ngoria ni kwahitukirio watho uretwo Facility Improvement Financing Act. Facility Improvement Financing Act section 7 subsection 1 ya watho ucio mane mawatho maria mathire magitwarwo na ruheni ni Kimani wa Ichung'wah kuria bunge hamwe na maya mage ma social health na no mwana universal healthcare muthikiriria watho ucio ugite section 7 subsection 1 ati facility o yothe ya urigiti ni magirirwo no gukorwo na bia maraiga o enyewe ambulance yedeka gukorwo murwaru ni arenda kumio haha atwarwo thibitari bengi bia icio ni cikuhuthirika no gakora ati SHA ino eretwo Social Health Act na insurance fund ewa ati nio bia ciothe ciorigitani cikuma hau riu wakirigwo atiriri watho mwakitukagia waki. Very good. Wakiri Dagitari Adrian, MES and NESP. MES was a mess. Medical Equipment Services. It was a scandal. Na yari mbere ya thirikari ino yukite yari kuo na nigutikania na Kenya wakiri Kenya Juo oiga ati he handu atathire wega to that extent no ndigwitikania nake uguo aroiga ati he mundu aramenereria tondu mundu ucio ni agirirwo ni gukorwo akihe opportunity ya guthikiririo na gikohe kawira kangi angiona handu ri riu ndakiunuhwo. Yes, ndauga uguo ri the new model ino ya National Equipment Service Project irenda kweheria mathina maria mokire na project yo ya Managed Equipment Service ire yareheire akenya hathara nene muno tondu approach ire yetwo hindi ya Managed Equipment Service yari ya kutwara equipment kuri mathibitari thiini wa ma counties na kwari na minimal consultation ya mathibitari kumenya wa mbere needs kana mabataro ma thibitari icio matiambite gwikwo wa keri andu aria madiraga na health thiini wa counties matia involved with the health experts, they were not involved koguo matwarirwo machini icio ciakinya kou nyingi igikorwo ti compatible na mabataro maria mekou igikorwo infrastructure area ikuo to machini ndo to ko install to guthie woeke machini uke uige haha he process inene muno ithia na mbere to no nginya umenye machini iyo ikuhagikwoha iri twaranaga atia na machini ici ingi to gutiri machini yo nemwe ya thibitari ikorwo stand alone igithimi kimwe gitwarana kingi oko ni process yemwe itwarana na eno egi koguo riria gwothire gukirehwo machini to no machini ciarehirwo igitukana ciarehwo at a very exorbitant cost na mwisho machini icio na itiahuthikire tondu ciaikaranga ciagia na malfunction ginya uhoro wa spare ndwamenyekire uri uguthie riu ino approach nino ne ya go supply through a list approach where facilities ikaheanwo ni an external entity koguo hakinya ni uhoro wa ku make sure machine ino ni raruta the burden on the provider arehe machine a maintain machine every time irafatara service ame service ya fatara ko upgrade na a make sure throughout ni raruta na county yatu ika satisfied ati machine yo ni raruta wega kuringana na service level agreement kana uria marikaneire then ika recommend besha ire ho through SHA uguo riu niguo iratwarana so ino ni gutwehereria thoni iria ciokire na managed equipment service nigetha ha at least ko twi guaranteed tondu haha county ndiri na murigo wa guthie gwetha repair cia machini ndiri na murigo wa ndiri na burden ya kuinka cost initially ya kugura machini ici tondu it's a list approach ya gutigirira ati county ni rahota kuheana services itegutuika so much involved into the routine procurement ya machini cia thibitari na itegu expose kuri risk ati machini ya fail ni kuga ati county ni ya fail risk yo iroyo ni mundu ungi uri oratuika service provider so ni approach ni one of the steps cio yetu cia kuhingia kiriko ya thirikari ya ku improve health services
step towards universal health coverage na nä ikinya rä gå korwo rä rĩega na governors nä marä rä irie å horo å yå in their summit koguo å horo å rä a rä governors matiarä involved nä wa må huhu na ndå rä na mathä-inä waguo na nä kä o rakä iguire ona governor mutahinya rako ni family oro ni mwega na ungi embrace tondå kä rä a kä na bata nä thibitarä twathi tugakorwo nä turona utungata na gå tirä må ndå å tangä batara utungata wa thibitarä. Yes, we are all vulnerable. Må rimå nä gå ka å kaga emergencies come koguo thibitarä cingä korwo ci operational at their best atä må ndå athiä thibitarä nä ekuona utungata kä u nä kä o gä keno gitå ithuothe. Very good. Tugakinya ri hau. Okay. Niho turorete. All right. Eka tuthikiure tugakinyeria tukauga ati ni twanina ungumania thini wa bururi wa Kenya na tutingeni na ungumania mundu witwa Mr. William Ruto Estate House kä gitiuma gä aku tondu nä simbo ya ungumania nyitera hau reka tuthikiure kiu kingi. Closure of 348 boarding schools. Tuesday 3rd December, state ordered the closure of 348 boarding schools across the country. Bururi wothe na makoretwo makiuga ni assessment conducted by the ministry ati gwagaikorwo ati kwina cukuru ici cikiri faced na safety and infrastructure challenges putting learners lives at risk. Okay, wambere gwekika uguo thutha wa mutino wekikire kuria Hillside Academy kuria mwena wa Nyeri. However, National Assembly makaiga ati aca horo cio undu agirire cukuru icio itikahingwo or the closure should be reversed. Twambe turanie na mawakiri aito haha amwe na muthikiriria witu. Do you agree with government move to order closure of the schools? Have the schools really been given adequate time to comply with guidelines set by the ministry? Twambe tumenye kana guidelines ici ni njeru irarutirwo kana ikoretwo ciekuo magakorwo cukuru cineira igno makaga gukinyaniria horo cio nikio rona kwina horo tocio wokikire kure Hillside na ne hakire cukuru ege some years back. Na aciari, should the parents support the government's efforts in promoting safety in schools? Na why are parliamentarians interfering in the ministry of in the ministry's decision? Tokwaje na wakiri Harrison Kinyanjui. Okay, sorry. Katwajeri na Adrian. Hey, ndio igwa ni ajereria. Na niwe warigia katwajeri na Adrian. Niko watho tumita legitimate expectation. All right. Mweregerero wina mithiki. Ni ojereire na muthikiriria ikara oi. Korova shugo magoko ni agi amona nitaka ile tukereire date. Anyway, go ahead. Go ahead. Ni ugwifangite. Nitatumire stasefia. Legitimate expectation. I apologize. Let's go ahead. Very good. Riu ri nitukoretwo na thina wa mitino thukuru-ini muno na ukoragwo uri uhoro wa kieha tondu mitino ino rire ya happen uiguaga ni kwathi wahutia ciana nyingi muno tondu either ura happen haria ciana cie concentrated either in the dormitory mathaa motuko na gwakirehe kiha kiingi muno na ruo ruingi muno tondu muciari atwarite mwana thukuru athome agacokerio ari mwiri ni uhoro wa kiha muno. Riu nie ni ngwitikania na effort ya ministry tondu undu ucio mareka ti mugeni he mutaratara wa kiwatho witagwo Standards Manual for Schools wa 2008 ukoragwo tariirie uria thukuru yagiru no korwe igeikara in terms of safety. Right. Tondu safety is paramount. Haria hothe haratwarwo andu aingi especially ciana na ciana umenye ni very vulnerable itingihota ku make decision ya na ihenya ria kwagia emergency ta mundu mugima mwana oko ni mwana wa class 3 class 4 or even class 8 mwaki angewona ni ekwamba kurigwo uri ngurura mwena uri kunithie mwena uria ni njeterere nyona kana ni ukuhora mathia rugurwo riri riu gugakorwo kwina a crisis and a tragedy na riu tutingikara every time twetereirio mutino ngio happen tuturio haria turi so this intervention should be taken positively. Nene thukuru uri the best thing magiru no gwikari ni go comply na the standards na ministry ramera atiriri yeka inspection ira mahe report pa institution ukero thukuru yaku ri haha ri
dormitory yaku ri ndire na exits njiganu in case there is an emergency age magathi gakora mena itanda spacing ina thina tondu spacing ni recommended ri ni handu mundu angihota gikorwo gucuhuka na still goko kwina ventilation njiganu kungira thi gakora kwina itanda not just double decker agimekirite triple decker ati he mwana urakoma nitakomete gitara iguru nitakomete kundu iguru ni mwana munini agatwarwo kuria iguru tondu thukuru ino ri ikiharirie infrastructure yayo ri ndira mitwarithania na admission rate ministry ikakiuga atiriri which is very reasonable admit ciana ri uge ne ciana cigana ura admit na infrastructure yaku ikorwo ni iganite ciana icio oko ni admission yaku itwara na bed capacity oko urenda ku admit ciana 500 ukorwo wina itanda properly spaced safety standards guaranteed cikorwo ciho nigetha ukadmit ciana 500 no ti ugio ku admit ciana 500 waikara ngari double decker ya wari nayo ri ningi uthi wambirie kuigiria indo ingi iguru ku meaning no wathukia ability ya ciana icio ku enjoy proper ventilation proper environment ya gukurira na wamekira at least kia gigono gugukana na emergency koguo maundu maya mena bata thukuru icio ni ihingwo abunge marauga na ministry no tondu maraiga ati ku reversal riu acio ri acio matiramenya uria maroiga tondu ndungiuga ciana i exposed to risk ucoke buge ni kwenda uheo gitio ni muthikiriria acha ucio ni ugwati very good thukuru itari compliant yothe ihingwo ya comply ihingwo fair enough muthikiriria nikieha muno kuigua atari a Ruto ni wacio mararia magakumiria abunge aria mahitukitie watho wa Basic Education Act muthikiriria haria waroma tathoma section 66 subsection 4 ya Basic Education Act no hetwo wathani ucio wa guthuthuria thukuru ti minister ni atige gutuhenia no cio no wakiri na ti andu acio marirwo ati methe wake akamura kamiti ya tuhu iria tungiguthuka igoti umuthitwo na kamutho Dr. Izenioi ultravirus ni kuga nitagararite ija ya watho no heto wathani ucio ni kindu gitagwo muthikiriria Quality Assurance and Standard Council na hiyo part 9 ya Basic Education Act erugurwa Ministry of Education na to mundu wothe ungiukira atuike ni mwarimu atuike ni amuru ati ni CS wa githomo thii ukarore mathukuru maya na umudehere ripoti nikia guthomera muthikiriria section 66 subsection 4 yugite atiriri an officer appointed under this section ya Quality Assurance and Standards niwe designated ya Quality Assurance and Standards Officer, you must be appointed na niko kahau shall have power to recommend temporary suspension of operations of the institution to the County Education Board for a specific period until the basic standards are met. Ugo nikuga ate muthikiriria officer ucio appointitwo thi wa watho part 9 ya Basic Education Act ti mundu witagwo minister akarota agokira kiroko akagwehe mathukuru ndirona magirwo ni kuhingwo muthikiriria gutire thukuru one emwe wa Shingishu gutire thukuru one emwe na ku Rift Valley irahingwo gutire thukuru one emwe Githumo the list rora list I challenge you gutire one emwe ura kujira gutire mathukuru mau ona baringo gutire ona mathukuru absolutely not one school gutire ona emwe tarora ala tatuire ai ni gwira minister na Dr. Ejene akiaria mundu wake amutare amuire turari igoti ni kiumia kirariho tondu ni twathire igoti ni rukiuga gutire kwa appointwo kuma hindi ya CS Amina Mohamed yes aria ma appointirwo ni magire kugazetwo
sorry kuheo wathani koguo iroretwo kiundutho na nikio ndoiga watho ni mutagarare. That means if I'm here na ndiendete cukuru waku nguga ndu comply tamaka tahura mbica ĩyo no nĩ mecirĩtie ũhoro wa ciana ici atĩ mweri ũmwe nĩguo marera no kaigua Dr. Adrian na gĩtĩo kĩnene higa thukuru ĩyo mwana ũcio ũrenda eke atĩa nja ya watho agatagararwo yambe hingo tũhonokie muoyo taigua no ugĩte thukuru hingwo nĩ mũndũ ũtarĩ qualified. Alright. Mundu ũtarĩ thĩ ya watho kegũrĩkĩrĩrie ngiuga atĩrĩrĩ nĩgetha nake acokerere ukaigua section 66 subsection 6 subsection 5 na 6 nĩ ũgũthoma na ihenya kĩmonimoni atĩ a quality assurance and standards officer no igwe no may make recommendations to the Teacher Service Commission and County Education Board for necessary action. Tiguka gutangatha mugekira gathitini kiundutho higa thukuru ino neno magana matatu ma 48. Excuse me. Ni murumirire watho na mutaratara uria wiho. County Education Board ni menyithitio. Section 6. The head institutional managers, directors, heads of or principals shall allow access to all parts and records of the institution, and on being so required by an officer appointed under this section, the head principal or any other person responsible for the school shall place at the disposal of the officer the facilities record as may be necessary. Reure tugakiuria na nituraiguaga de thukuru iturahingirwo ro uguo tutinorio maratathi maya tutinerwo tuonanie na nĩ waiguire niĩ harĩa heruo rwakwa rũrangunya mũno rĩ otoria marahingĩte bathi na SACCOS na kĩgũthũka na gĩka kĩega mũno gĩa kũhũrĩrwo rũhĩ no rĩu ta mũigua rĩu watho watagararwo na ciĩra ciĩ haha ona ndenda kũigua ngakĩrĩra mũno ngĩigua atĩrĩrĩ wakiri nĩaigire ti ngari ciothe ciarĩ njũru. Yes, he agreed. Na agĩtũteithia mũno. Na rĩu nĩanjĩti gwĩkĩrwo mbica-inĩ matatũ-inĩ. Did a good job. Marekĩra mbembeti. Maikĩrie mbica. Na gũgwĩte nĩ mwĩra kũhũrwo mbica hamwe. Nĩ tũkũhũrwo. No nginya tũhũrwo ya gũikagia ũmũthĩ. Very good. Kendikia. Ngagua atĩrĩrĩ watho ũyũ part 9 section 66 67 68 ya Basic Education Act nĩratagararirwo na niĩ harĩa nguga niĩ kĩeha gĩakwa kĩrĩa kĩnene kinya ũmũthĩ Ruto oĩ atĩ na maciana 79 children atĩ nĩ magire kinya ũmũthĩ niĩ ndĩrigua ndĩtweyo atĩ twĩna commission yacetirwo nĩgetha tũthiĩ tũmenye ciana ici ciathire gũgĩkirwo uguo nĩguo ũrenda kũnjĩra atĩ ona cia Mackenzie nĩ gwakirirwo. Njoya ũhoro ũnjuge atĩrĩrĩ kũhinga thukuru ciana irathoma nja ya watho ũguo nĩ kĩeha mũno na nĩ ndanyita mbaru na nĩ nyitĩte mbaru ambunge kuga gĩkĩ nĩ gĩko kĩũru mũno gĩtagĩrĩirwo gũkorwo gĩkiuma gwĩ CS wa education. Very good. Hold there. Ndehebirwo imwe tu mwana wĩna kothi ya ũtereva na computer chances ciake cia kuona wĩra gũkũ bũrũri-inĩ na diaspora cia igũrũ mũno. Mũciari ndũgetĩkĩre mwana atindage nyũmba na thimũ social media. Amba mũrehe egwatĩre skills cia ũtereva na computer gũkũ Petans Kenya. Rĩrĩ tũrĩ na leader kesho ya mtoto wako na Petans campaign. Tucerere Kiambu Petans Plaza, Ruiru, Makongeni, Keno, Githurai 45, Lemuru, Juja, Githunguri, Gatondo, weteithie Eastern Bypass na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705050504 na website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College Kenya. Sambaza furaha na Safaricom Christmas ino. Safaricom ni marenda kurehe gĩkeno kuri customers indi riri turakũngũĩra mambura ma Krismasi. Safaricom ni marathiũrũrũka makaunti-inĩ na matuka-inĩ gũkũ Kenya na karavania yao magĩsambaza furaha njĩra mwanya ya kwa ward a Kenya. Wĩyumĩrĩrĩria magũkorwo me kaunti-inĩ yaku kana taũni-inĩ yaku nĩgetha ũkorwo ũgĩkenerera
awards kana iheo kuma wa Safaricom. Ningĩ mena offers cia thimũ mĩthemba mĩingĩ thĩinĩ wa Safaricom shop. Mena Sambasa furaha na ndagĩka 50 ona ciringi 50 tu, ũkahũra *444*415 hash ukarumirira makinya na maundu magakorwo me sawa sawa. Tuthi kuri we wakiri Jiro. Reke njuge nyambe ngwate mbaru miario ciario ni maicini Kenya Njui. Na njoke ngomithie na mugambo munene muno miarire yario ni ndagitari Adrian. Njuge gyohojere mwe. Ndimikomithie tondu mundu anariki gukinya bau akinyite tukinyaga thini wa kirathi kire kietagwa See No Evil, Speak No Evil. Ati thirikari ni yagutika undu ona kagika koru. That is a tragedy ira twina ya ndagitari. And you know he's a full doctor, full French doctor. Ni mundu muthomu. Tikogora na guko ta boss. Otikora ta boss. Oni mundu muthomu pio. Tondu ndiagutondi na evidence ati ni Njui ni athomete. Tita ya mangi maigirira. Genda kuga atiri. No rĩu atera behave ta Stacy. Arabehave ta certificate. Na ithuĩ andũ a talent. Rĩu amenye rĩu arabehave gutondu akira kenda. Na rakira ndakurire a well-fed crocodile is harmless. Ati kĩng'ang'i kĩrĩa kĩmonete ta Adrian. Gĩkomete ũguo maĩ-inĩ. Gĩtirĩ hurangi. Kĩombagwo nĩ nginyangi. Gutirwo nĩ kĩoria. Atĩ akĩrota. Rorio akĩrota. Kĩng'ang'i. Tondũ gĩkĩmonete gĩkamona piu. Ũrĩgo mũndũ nĩ mũthomu. Ũyũ. Tita boss. That I agree. I support 100%. Boss yana gathina. Ora nginya execution ya maundu make nirona boss yana gathina problem. Executor on Zudi. Yana gathina. Ati Zudi no the basic economic advisor. Tondu nie nĩ njũĩ mũndũ mũthũrũkĩirie ũngĩ mũthomu mũno nĩ Moses Kuria. He's full of brains. Na mũndũ ũyũ. No menyereru nĩ ing'ang'i. Honu. Ciana rĩkia kũbũna. No rio irota. Nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ atĩ measures ya growth ya economy atĩ nĩ ũrore mbei ya mũtu. Meciria ma Sudi. No sino meciria ma Sudi gũtĩ mũndũ ũngĩ atĩ ũkĩra. Na tigũcinũra Sudi gwatuĩka atĩ mbunge ndarĩ kĩndũ araria. Nĩ ũrathira. Ndariaria. Na gũkũ no karatinda. Na gũkũ no. Rekereria hau harĩ. Reke na gũcokeria mũno. Reke mũndũ atĩrĩrĩ. Tũrĩuga andũ matarĩtie rĩ Sudi rĩ. There is silence in wisdom. Thira mbere. Nigetha kanura. Agĩtũmĩtwo arũgamĩrĩrie andũ. Na tinie ndagwo ũguo. Silence in wisdom because of lack of it. Silence in wisdom because of lack of it. Closure. Nigetha ndakavingũre kanua atikombwe nĩ. Ndagĩtarĩ at least nĩ mũthomu. Nona nginya ũrĩa hingĩte igoti nĩ mũndũ mũthomu. Tita boss. Boss nĩ wena thĩna. Ndagĩtarĩ tita boss. Ũkũraga Adrian. Kenya maĩ magakahora. Chupa ya gatatũ rĩu. Kũrĩa araire kuiba ya Kilimani. Tũranjĩrĩria twĩnayo. Ũrugarĩ na rĩu rĩ. Tũranjĩrĩria twĩnayo nĩ rĩrĩ. Atĩ bũrũri witũ ũratongorio na gũthukia. Gĩthukio ti watho. The law is there. Irauga ũrĩa mũtaratara wa gũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo. Na twetĩkĩra thukuru ibingwe na mũtaratara ũrĩa ũtarũmĩrĩrĩtwe. Ona gwaku mũciĩ nĩ gũka kũbingĩrwo nyũmba yaku nĩ andũ aya makwĩre atĩrĩrĩ nyũmba yaku ti approved nĩ thirikari. Tondũ gũtirwo ũimba matate maya. There is no extent to which they cannot go. Koguo no nginya tũ resist when there is even good intention ya gũkorwo atĩ kwĩna quality control ya mathukuru maitũ. No nginya ĩkwe na mũtaratara. Tondũ tũngĩtĩkĩra William Ruto ekage maũndũ kũringana na ũrĩa areka. Akoma arota ona mathukuru magũrũ. Athece ng'ombe akatheca. Okĩra ona mathukuru magũrũ nĩ kũbingwo akavinga. And the most important things ndĩrahota ku account. Minister ũyũ nĩambe agĩethwo nĩ mũtwe atwĩre atĩrĩrĩ ciana cingĩbota kũra atĩa. How do we ciana cirora atĩa? The only place we had children nikiura nĩ atwarĩ na Nigeria ya Boko Haram. Boko Haram nĩ ciana ciorire. Ithiĩte ku. Nĩ ũkũririkana kwĩna mandagĩtarĩ morire ma Cuba matarĩ moneka nginya ũmũthĩ. Where are these things happening during this time? Ma Cuba morire rĩ. Marorire ira. Ciana icio cia kũrĩa ndarasa. Aciari acio maraigua atĩa? What is the fate of those children? Na kwĩna thirikari. No, there was also an overestimation of the. No, I estimated. Whoever estimated. Whoever estimated. Even one person. It's a pertinent issue.
Ndu no nginya tobe tumenye kana kwina namba. Ndukikio gitumi marahuthira. Ndukikio gitumi marahuthira. Miaki marahuthira miaki. Any from where? From Daragwa. Endarasha. Yes. Hold on. Na no nginya riri. Reke ndegwa njiro mbere. Environment ya ciana citu kuira. No, ile ciorire ciathire ku. Who should hold my thoughts twaro thiomi? And you know, listen. Ndia mundu uyu the boss uria tawanene na Adrian athire kubeana kindu gigwitwa the state of the nation. Uria tare muthomu ta Adrian. Uria tahanaine na Adrian. Ria athire kubeana state of the nation address parliament. It never pricked its consciousness to address that pertinent issue at ciana ni ciurite ni tiramenya kuria iri. It never pricked his consciousness because the guy has dead cells in his consciousness. Na niko ndirakwira mundu ucio ndagitari uria tabanete ta ndagitari Adrian. Uguo ni kuga ena thamiri iguo. Ena thamiri iguo. Information hiyo muraheana ti yama. No, but it's true. Wikiriria information hiyo raheo. Ciana ni cionekire. Ciana cionekire. Ndeke tutikaririe ki. Sokia yes or no. Kwina investigation. Kwa cianari. Nitogo ni kuga nefci mwana wetagwo na. No tutikaugia ati ciana ngiri, ciana magana meri. No, it's very easy. Their families that are mourning. It's very easy go star emotions. Adrian. Ciana ciorire. Adrian. Ndagitari twagwo na gwika twagirwo no go come up. Doctor. Oko hena statistics mwana icon yorite. You know, it's a very sensitive issue. Yes, it is. Yes. Na mwana ti statistic ate uge ciana 20 ciana 30 no. Kwa no ko very. But gwe ciana citonekire. Ginyo mundi. Acha. Endarasha. Turadio horo wa Endarasha. Hold on. Wagweta kindu gigwitwa riri. 1 minute. Shakahola. Umuthi ni uramenya kwina general wakwire na ndege. Tukirwa ni tukerwa ginyo muthi tutiri twerwa. This is a government that thrives in concealment of very sensitive information. Ile twagirwo korwo tukirwa. Tondu William Ruto ciana icira andu aya marahukuragio haha. William onare marari kure kundu gitagwa Kware. Kware. William Ruto aturoraga akora ta ithio ta tubana nguku ire cia kiarithagia cia William Ruto niwe DCI. Aturoraga gwa kona tunakaa tu kama hizo siku zake. Independence. Nagira Inspector Which General arm of government is operating independently in this country? Tuna katiba ya 2010. Katiba ya imeshiri ni manyu ni ile. Hold on. The problem is twina nyayo ungi. Twina moyo ungi. Hare ha constitution tondu ndronire andu marathia ku report kuria DCI marahingiririo. Yes. Na Karongo wathangwa atwika ati ni avurwo mena Rigathi wa Gachagua na mundu egwitwa PM Peter Mwathi ati maratwika nio mavuranaga. Haya nyitirira. What government are you telling us? We are counting days. Reke to the closure of 348 boarding schools. Nikihumwa ni gugurekagia tugi atiriri. Reke negetha tuthi IBC. Gitumi no ikora gikiega no mutaratara ni moru. Very good. Guy, umuthi ni muko njuraga. IBC crisis. Ithu turoiga must go. Whoever must go. No riure. Tutire na IBC. It's close to 2 years. Ekadike thomena githugu tondu nikiuria very serious. Now, since the term of the last standing IBC commissioners came to an end in January 2023, a lot of processes have got stuck in the process. Boundary delimitations, which statutory lapsed in March. By elections, kuna kodo actually gutari na MCAs ni wagwetete kuigana ona. Na ginya kwihariria uhoro wa elections cia 2027. Na the kana latest person to call out uhoro wa thirikari na IBC ni none other Supreme Court Judge Isaac Lenaora. Niki gitumite IBC itwike atiri uhoro cio kana niki kirabangwo niki kirathie na mbere ni kware na kindu gigwitwo NADCO report na Azimio na ugikiuroroga wakirirwo na gugitwika ni mahuthira mbeca nyingi muno gukorwo maikaire makietha maoni maria mwethire cia Wanjiku. Was the Supreme Court Justice Lenaora in order to call on the government and sound a warning? Shouldn't Kenyans be protesting about the delay in reconstituting IBC? Instead of the cat phase must go. Tweko.
tukwanjiriria nawe wakiri Harrison nduri ranjiriria reke twanjiririe nawe ketwanjiririe nawe nigetha ndukahinge Adrian ekiri kerekeie geke ndureruta kuo kana ni atia ruta reke tumuhingure kagoti riu aingire njoku nitaguo ndirona tumumire very good muthikiriria yes ni ndirana kiha muno ngiona CS wa interior akiuga ati kurari na injunction ni undu wa injunction ya igoti uhoro wa IBC ni wa kwama na niguo Justice Lenaola excuse me arauga ihenya riria guthie gutua cira wa His Excellency Deputy President Gachagua ati nigetha injunction iyo ethegio conservative order ethegio matire na ihenya ta riu guthikiriria uhoro uyu wa IEBC na riu tondu CS wa interior ni arakigwetire uguo na arauga ati ni Mudavadi CS wa interior eti Kindiki idaherire ni alisainire. Okay, let's go ahead. Mutiri ni dirona. All right. Okay. Dokenya ni na Kenya gazeti yo. Ndamionete. Ni diramona ya Kindiki ku design. Gutire. Kumundu Deputy President wa Kenya. Muthikiriria twi hateka-ini. Twi gathe meciri. Gugana gitio tondu no CS wa interior. Yeah, true, yes. Let's go ahead. Yes ni Dari zainire. Tuna 3 minutes. Tuna 3 minutes each 1 minute kindly. Riu ri uhoro wa kugati NADCO report niyo yauga ati kugie na wamuri waya na ari angi na gugatuika ati ni kwagie na ngucanio mundu wetagwo Kokimuli wagirwo no gukorwo akikara giti kiu ugi agitwara cira igoti-ini akiuga hinini njagirwo no kwamurwo cira gitwarwo Kiambu ukaigua kwena igoti ria gucokia macira rina uhoro ucio koguo tutiagirwo no kwamura ngakiuga igoti oro riu nirio riera njiru haha-ri turenda muke rucio tukamuhe kahinda gaka na tukiona ihenya ri hariu haha uhoro ngakiuga ni ukuritie muoroto ni uriku ni hakwa ngona ati Justice Lenaola ni arauga uguo it's too late angiaugire uguo tene hakwa no arauga uguo tondu wa ngucanio iho gatagati ka judiciary na national government tondu national government ikarire mbeca na ikamera ati gutiagirirwo no gukorwo kwina mbeca iki muramukira no ni hakwa na ni nguga matiagirwo no gukorwo makiamukira mbeca magitwira tuthi online na magirwo no kuhingura magoti ngauga hatikiria tugukorwo twinayo ni gukorwo ati constituency cia gukorwo igiaturwo tija tule the boundaries boundary delimitation tija tule ugu ni kuma a Kenya right gigati ugacoka gukora IEBC no riu egukorwo yamurwo tukuhiririe muno githurano na twakuhiriria ni ukuririkana corona mess Kriegler report ni maikarire makiuria 2007 twakinyire haha niki atia na njira iriku riu ri gukirwa atiriri gutikana korwo ati IEBC ndehariirio at least miaka 3 gutari githurano githi gwikwo riu kona ati ona report iyo ni ateanirio ane gwakuire andu maumirira mau gutire nondu tucokete oharia goria hena kaundu keragwo Kilatino kuibono kuibono ni kuga atia no kugunika na ndeto eno he kaundu ona tukiruta Justice Lenaola Mageshari he kaundu aragwetire na arauga ndamutigira kaundu kau muthugunde na mwicirio horo wako atia 2027 ri no gukorwo gukahanika igoti rirahanikire kugia na kiru gitagwo glitch ya system ino ya gutuma na ni uraiguire mehuhu na miario ukigwa uhoro wa live transmission ya IEBC result ri katuthagizirio uhoro wa guteaniria cira ucio watho ucio ri watukanie ndeto iyo ri wanyitithanie ukona nima hena mubango kuibono no uragunika hau ni uikarire mundu uri uragunika ni mundu gwitwo William Ruto tondu ni ebaririe gukaia githurano gia 2027 no na ithu turenda
tukamwira tukamucinda githurano kiu na kura ta milioni 10 kana 12 nigetha nginya agerie kuia balance mathabu mareme tore maremire indi ya kindu gwitwa nithi nikwenda kaundu kamwe nigetha woerere kaundu kamwe tu ndakugwete kaundu kamwe todo tuna actually 0 minutes kaundu kau ni atiriri na Jacilano ni aroririe ODM ni agirirwo no gukorwo tunyitite haria horu. Very good. Aya gwenda kuga atiriri Akenya no nginya mehuge ndiramenya mutego uria William Ruto atutegerete tondu athuraivaga na kindu gigwitwa violence arenda tumire thiini wa streets tugitagia IBC tukubiri umenye bara turire uri turario burwa panels panel no ni eguthi ikarethi yambirie gwika interviews kugwa ndore magoka thiini wa interview na muno turona William Ruto na ga sponsor macira mathie gotini tare a sponsor ta indino ko turanda kuga atiriri ona ndore makathuro from the panel no kwa yo gakora kuri ona macira kwa gaithurano tukinye 2026 tutari turage na IBC andu maumire thiini wa streets William Ruto na mbunge yake atugege tura twi thiini wa parliament tutongere turi tugege twakumana kure gikuyu na kure kungi Madhi declare a state of emergency. Todd William Ruto is not ready to face the embarrassment, defeat of the elections of 2027. And we are going to embarrass him by voting against him because Kenyans are united against Ruto. Very good. He has conspired against us. We are uniting against him. Very good. 30 seconds. Akiridegwa nine yo egirathi. Watho yo kwenda tugathekaga tondu ni tukugurukira guku hingana 30 seconds ujogu wakwe hawa wacira na ni araina thiko ici no manya atiriri the Serena 4 ni William Ruto amaingatire tiga ni kama ingatire the Serena 4 gutingina this crisis na ni wa maingatire amaingataka nigetha a precipitate a crisis that is existing as today. Hold there, we only have 0 minutes ni the nyanya kuga maundu maingi ekere kioria kire ona utakwenda kuhana maoni geke ni kioria kihuthu muno tondu IBC ri ni tui he hindi yagiru no kuri constitute o haria mbere gwikogoro wa NADCO selection panel ria ari ku hindi yo kirugamio amendment yako ya 2024 ya wa IBC Act riu process irambiriria again na he rule ya president ya hetu ni yako gazette vacancies na kubaka akenyitere kereke tire na kurandu kira gatiri na two roles role ya kubaka na andu akide gwari boku muigurire mai mangi role ya president ni agazetire agazetire kuri honge ihetwo jukumu ya nominate andu kuri selection panel thina wa umireriri Azimio matua kunominate gukigia dispute ya andu eri metagwo Muri Augustine Muri na Koki Muri Wiper ni rendo omwe ndirenda uri ungi uri Wiper renda ari na kudera support ya political parties liaison committee to ni committee ya cia methuranaga ni undu ucio ritwa ria keri uri wacindire ria gutwarwo mungeri mol mwite mol ya William Ruto call him a mole of William Ruto. Hold on riu wendi uri guteithika wakiririkia iyo icio mohoro o kaundu Ruto o kaundu akirwa thina ora twina bururi witu riu nginya handu atari tondu ni uhoro wa Azimio na Azimio ni kiama kirugamirire thina witu wa besekarire thina witu wa mbere kwa William Ruto na marire nigetha riri ya summarize turuge nigetha tweherere uhoro uyu ri nigetha tukaje na leasing of Uhuru Park and Central Park kwina odaigoti tondu wa ciro cio gwikira wikia na ni woru ni Kenya juu atiriri aregete kurina ciro ucio araninirwo arigathe niki tigo ciro ya wari muhuto mutia na cira riu ciro tari hori wari ndukauge uguo tondu wakiriragwa ni oririo aragwa majaji niki majaji tondu ndete mutumia wake muno ucio niguo ciro ria twarite that is not the reason cira wari cira ri wathi igoti-ini ri urekaga na ihenya tondu ni wakira na twatwarirwo ihenya we ambothikirio twatwarirwo tau hindi ya cira ucio tutiarekirwo tukome ni ukurikana ndiahotire guka kunora mukithikiriria ni undu wa kugio ni wakirinde kwa tucoke twirwo na ndire cira umwe naguo no kiria next week na wikuo riarorire cira ucio riarwa cira twaritwo hau ri uria twarirwo ngiamwitaga kamundu riu ri igoti
wakiri arorire ciro ria rigutwarirwo ni wakiri ndegwa rekiroro gurekera wakiri tiga murio abonyitirire ciro uri okuo nie ni ndirona Dr. Adrian koguo ti muthiru ningi koguo ningi murauga igoti ritiriki ni mwabakire majudges na mukimaka magoti inywe ni mwateithia Dr. Adrian ndakwenda akiurie kiu nikio gitumire acererwo riu to mathaa make ni mathira reke iturugie itha. Thank you so much. Tucemanie Monday leasing of Uhuru Park and Central Park. Atoiga ucio utoika mundu uria atoiga uria ngemwitaga kamundu na roiga atia utiere cira mari maratathi ari mwaki wa mathoro kuma muciĩ mũnene wa